Good morning, Kamau. Good morning. Good morning. Rũcinĩ kwerwo atĩa? Nĩ kwega biũ, kũhana atĩa? Nĩ kwega, ndirĩ na ũrĩ. Nĩona niĩ ndirĩ na kaũru na hanini. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ wega ũguo. Nĩ kwĩrorera ndĩrerorera rĩrĩ ciugo iria tũtũmĩirwo, tondũ andũ nĩ matũmaga ciugo nyingĩ. Ĩĩ, tũrerwo tũthome rĩrĩ, Mika. Mika. Mika 7:8. Ĩroiga atĩa Mika 7:8? Thũ citũ rĩ, itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera. Ithuĩ nĩ tũgwĩte, no nĩ tũgũkĩra rĩngĩ. Twĩ nduma-inĩ, no Mwathani nĩ egũtũhe ũtheri. Nĩguo. Taigue Mika 7:8. Thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera. Ithuĩ nĩ tũgwĩte, no nĩ tũgũkĩra rĩngĩ. Twĩ nduma-inĩ, no Mwathani nĩ egũtũhe ũtheri. Yes. Mika 7:8. Yes. Twĩ nduma-inĩ, no Mwathani nĩ egũtũhe ũtheri. Na thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera. Nĩguo. Mwathani arathime ciugo ciake, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen. Ngai nĩ mwega, Kamau. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Njoroge na Kamau nĩo macenjagia. God is good all the time. And all the time, Kamau. God is good. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Kamau, ira rĩ, ndĩrarĩ kũrĩa kũrĩtwo Gĩbĩbĩri. Gĩbĩbĩri nĩ kũrĩa mwena wa Ndemi ũtonye na kũu thĩiniĩ. Kwarĩa ndacũ. Nĩ ndĩratwarirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Paul Waiganjo, tondũ maitũra mau ma mwena ũcio ũngĩ warĩkia Kĩbĩbĩri kũu kũngĩ nĩ Karaũ. Rĩu ndĩrathire ngĩonaga bũrũri ũcio, no mũno tikĩo kĩrĩa ndiathiĩte kuona bũrũri. Ndiathiĩte mathiko ma mũtumia wa Junior wa Gĩthogoro. Junior wa Gĩthogoro atigĩtwo nĩ mũtumia wake na ciana ciake ithatũ, na andũ aingĩ nĩ moĩ what happened. Andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũtumia ũcio wake na ciana ciake ithatũ. Nĩ ndĩronire ndĩrakĩroreire Junior, ũgakĩmũrora, ndinakwĩra, ndĩrageria kwĩyũria ũngĩra Junior atĩa. Ndĩraga wa mbere, ũcio nĩ mũtumia wake na ciana ciake ciothe ithatũ, twana tũnini mũno. Ah, tuothe rĩu aronaga ithandũkũ rĩa mũtumia rĩkĩhĩtũkio, rĩa kana ka mbere, rĩa kana ga kerĩ, rĩa kana ga gatatũ. Nĩ tugaga nĩ tũrĩ ũhoti wa gwĩka maũndũ na twĩ hinya, no ho ndĩragire nginya kũmwĩra it shall be well, it is not well. Ndĩragire hinya wa kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkwagĩra, ndingĩhota. Na Junior, pole sana, na ũrĩa ũkwenda gwĩka, Ngai arokũhe hinya wa gwĩka ũguo. Ĩĩ. Hey, Sawa. Haritũ. Nĩ karitũ i. Haritũ. Hau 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 nĩ haritũ hau hau, ona harĩa ũgeragia kwĩra mũndũ anga Ngai ekĩte kwenda gwake rĩ, kana ũrĩa gũthiĩte rĩ, ĩyo nĩ ũkire wĩrorere ũrĩa egwĩka. Atua kũrĩra, ũkamũikaria arĩre. Atua gũkinya handũ, ũkamũikaria, ũrĩa ekwenda gwĩka ũmũteithĩrĩrie gwĩka. Ĩĩ. Aiga arenda kũnyua cai, ũkamũtwara handũ mũkanyua cai. Aiga arenda mwarie, ũkareka arie na ndũkamwĩre ũndũ we. Ĩĩ, ũreke kĩũndũ kĩu kiume na kũu thĩinĩ wake, tondũ ĩyo ndĩrĩ na reason, ĩyo ndĩrĩ na solution. Anyway, Kamau, Nĩ wĩ haritũ. mwega we? Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na na ndĩ ũru. mwega, ndirĩ na kaũru. Ĩĩ, nĩ Na ndĩna rũcinĩ. kĩrĩnge ndĩrakĩna ngeri nyingĩ mũno kuma mũno ũcio wa Nyandarua. Ĩĩ. Na maranjĩrire wega biũ biũ, kwanja maranjĩrire ndũkamũgeithie na kanua, ũmũgeithie na guoko. Nĩguo Ũmũgeithie na mamũgeithia. guoko. Ĩĩ, Kwega. nĩmona ũgeithio na kĩ? Na Na guoko nĩ andũ a Ndamũkĩra Nyandarua ngeithi makĩria icio. Kĩbĩbĩri. Nĩ ndaciamũkĩra, Njoroge. Nĩ mũthenya wa gatatũ, mweri 19. Ah, nĩ twacemania na riboti ĩrĩa ĩrakinya metha-inĩ ĩno kuma metha-inĩ ya producer, ĩrauga tũgũkorwo na mwendia wa mĩgũnda thaa 2:30 nginya thaa 3, nĩguo ndakora marũa metha-inĩ ĩno ya mũmemerekia Na nĩ maumĩte metha-inĩ ya producer. Na nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩreka ũteti ũmũthĩ rĩ, tũgũthiĩ o kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a, tũcemanie na Senator Joe Nyũtũ. Senator Joe Nyũtũ no gũikarĩra ha. Ũgũikarĩra haha Ĩĩ, nĩ nĩgetha tũkĩaria mũteretange maũndũ makĩgiĩ bũrũri. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra nĩ tũrathaka na mwaki, ĩngĩtaũra ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ tũraikia gĩkuũ ndahi. Tondũ Tondũ gũkũ Kenya hena gĩkundi kũrĩa bũrũri wa Sudan, ĩ Sudan ĩrĩa ya tene, kwĩna ngucanio te njega ya ikundi igĩrĩ, gĩkundi kĩrĩa kĩrathana kuo na kĩrĩa kĩrahũrana na kĩu kĩrathana kuo. Kĩu kĩrarũa na kĩrĩa kĩrathana rĩ, gĩtagwo RSF, Rapid Support Forces. Nĩ mokĩte gũkũ gwitũ, mena mĩario ĩrathiĩ na mbere, na mũthenya wa Friday oke nĩguo makanĩrĩra thirikari ĩngĩ ya bũrũri wa Sudan Nĩguo. Ĩrĩa o megũtongoria. Na nĩ ũrakĩona haha President William Ruto kũrĩa mweri-inĩ wa Januari mwaka mũthiru nĩ amũkĩrĩte mũtongoria wa gĩkundi kĩu wĩtagwo General Mohamed Hamdan Hemedi. Hemeti Dagalo, ũndũ ũrĩa warakaririe rĩu thirikari ya kũrĩa Sudan ĩrĩa ĩkĩrĩ kũrĩa Khartoum. Ĩtagwo junta. Rĩu rĩ, ithuĩ tũrakĩrwo haha nĩ tũrathaka, tondũ ikundi ici cierĩ hatirĩ gĩkundi tũbatiĩ kũnyitanĩra nakĩo, tondũ nĩ ciĩkĩte kĩndũ kĩretwo njũragano ya kĩmumu na igacoka nĩ njĩkĩrĩre mũkana nĩ Amerika. Rĩu na nĩkĩo ũronire nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, nona maũndũ megiĩ diplomacy tũtiagĩrĩire kuoya mwena, one tondũ tuoya mwena rĩ, aya angĩ matigagwo me aggrieved. Bũrũri wa Kenya kwa matukũ maingĩ ũĩkaine ta bũrũri wa thayũ, bũrũri wa kũrehe andũ hamwe thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ. No rĩu ngumo ĩyo tũkoretwo nayo ya thayũ na kũrehe hamwe andũ nĩ ĩrathiĩ ĩkĩyũraga kana ĩkĩgĩaga maroro, nĩ tondũ wo tũronekana he ũrĩa tũrenda kũrĩa bũrũri-inĩ. Tũtiagĩrĩirwo gwĩtĩkĩria andũ aya gũthondekera thirikari yao gũkũ, thirikari ya ũregani ĩto no ĩgĩtirwo ya ũregani. Magĩrĩirwo macoke o kwao mathi makarie kana tũmateithie kũiguana, no ti tũmahe ũikaro atĩ gũkũ nĩkuo megũthondekera thirikari yao. Ndeto icio ingĩ, andũ matirĩ maramenya wega Raila Odinga arenda atĩa, ona gũtuĩka ndeto nĩ irahũrahũrwo atĩ he gĩtĩ gĩgũthondekwo gĩa prime minister kĩnengerwo Raila Odinga. No nĩgetha gĩtĩ kĩu gĩthondekwo, ataramu marauga atĩrĩrĩ, githĩ to nginya inyuĩ mũingĩ mũgĩikie kura ya mawoni, tondũ nĩ gatiba ĩgũgĩcenjio? Nĩ ũkuona mũingĩ tongĩtĩkĩra kuongerera itĩ. Nĩguo ataramu maroria. Otherwise Raila tũtirĩ tũramenya arenda atĩa, na mwaria wa ndeto ciake arauga atĩrĩrĩ, thutha wa grueling campaign, thutha wa gwĩka campaign na hinya mũingĩ mũno mũno kahinda ka mwaka mũgima, werũ ũtarĩ ĩngĩ, nĩ athiĩte kũhurũka kidogo, One. yambe agĩikĩrie, tondũ ona thubu nĩ ũhũmũkagwo. Nĩũhũmũkagwo. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga "Betrayed by Kenya". Nĩ ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Kiza Besigye. Kiza Besigye nĩwe mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Na nĩ wega kwamba kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, Kiza Besigye arĩ minister wa interior wa mũndũ ũgwĩtwo Museveni. Marutaga wĩra marutaga wĩra hamwe. Makĩhĩtania hihi. Ona marĩ arĩ marĩ rĩrĩ marĩ mbara-inĩ ĩrĩa ya National Resistance Army, no mĩone rĩrĩa ya gũcaria ũkombozi nĩgetha magarũre thirikari 86, akĩtuĩka minister na makĩrutithania wĩra. No gwakinya kĩndũ 90s rĩ, makĩanjia kũhĩtania, akĩanjia kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Museveni nĩ authoritarian, nĩ mũndũ ũtarĩ na ihoto, ũtararũmĩrĩra ihoto cia mũndũ cia mũingĩ. Makĩanjia haro rĩu, ũyũ ti haro pase, ũyũ akĩanjia gũkararia Museveni. Rĩu makĩanjia gũtuĩka thũ. Ona narũgama kũmũbinga. Onake arũgamĩte maita 6. Na nĩ arĩga gũkũ gwitũ, rĩu anyitĩirwo gũkũ, na akĩneanwo bũrũri wa Uganda kũrĩa akĩhingĩrĩtwo. Rĩu nĩkĩo ũrona tũkĩroha nĩ twamũkunyanĩire, nĩ twamũneanire. Nĩ ithuĩ twamũneanire. Ecirĩtie atĩ oka kũndũ ekwĩhitha, agĩkora gũkũ rĩ gũtikuo okĩte ekwĩhitha. Okĩte kũrugũria ibuku rĩa gũkũ Nairobi, akĩabductwo, agĩikio ngari-inĩ, agĩtwarwo Uganda. Atwarwo Uganda rĩ, rĩu Uganda nao igoti rĩao rĩkiuga ĩhĩ, ũyũ ndagire gũthitangwo na njĩra, tondũ ndagwo atĩ athitangwo tarĩ ĩrĩa ĩtagwo military. Igoti-inĩ rĩa mbirarũ. Akĩrwo aca, igoti rĩa Supreme rĩkiuga aca, gĩkiuga egũthitangĩrwo igoti rĩrĩ rĩngĩ rĩa kawaida. Rĩu atũrĩte Kenya, ona hĩndĩ araregete kũrĩa. Nĩguo. Haya. No kai mbica ĩno nĩ ya nĩ ya nĩ ya nĩ ya eka atĩ Ĩ, ndaharigwo nĩ mbica ĩno kana nĩ iria icoragwo. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nginya ndarĩaga, nĩ hĩndĩ ararĩ na hunger strike, akaiga ndekũrĩa irio kũrĩa njera. Rĩu macio Njoroge na mangĩ maingĩ rĩ, nĩmo tũgũkĩra mwĩroreri. Wona hĩndĩ ya gũkĩmuramura magathĩti ya kinya, mwĩroreri no ũkorwo na ũndũ ũngĩenda gũtwĩra, ũndũ ũcio ti mũgirĩrĩrie. Namba ya SMS 22488, na mũndũ na yakawaru ta yũriyũri wa mĩtumbe kũrĩa Rĩmuru, ona no amĩhũthĩre gũtwĩra o kaũndũ kana ona gũgĩtũma ngeithi harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ona nja ya bũrũri. Good morning. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri Na nĩaikĩtio ngono nĩ maabitha a DCI na kũhũngwo mahũri kumana na mĩario yake atĩ president ahũthĩrĩte ciringi kana arahũthĩrire ciringi bilioni 13 kambĩni-inĩ cia Raila Odinga gwetha gĩturwa gĩa chairman wa commission ya AUC. Athiriti ake hamwe na mawakiri maugĩte atĩ thitango ici itirĩ na mũthingi, kuona no guoya tu marenderio nĩ thirikari na ĩkĩhũthĩra honge cia ũgitĩri kũmagagia. Gĩtonga wa Wambui-nĩ mwandĩki wa mohoro na ndũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rũcinĩ rwa Jumaine akiuma gwake mũciĩ nĩrĩo mũmbunge wa Juja George Koimbũri anyitirwo nĩ maabitha a ũthuthuria DCI na thutha ũcio atwarwo nginyagia wabici nene cia rũhonge rũrũ. Nĩguo gũcokia ciũria ciegemaine na mĩario yake ya atĩ President Ruto arahũthĩrire mbeca cia mũingĩ ciringi bilioni 13 kũhaka ma president ma Afrika nĩguo mathure Raila Odinga ta chairman wa commission ya AUC. President William Ruto twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ kuona ũroire mbia citũ bilioni 13 ũracioya ũracitwara kũhakana nĩgetha Raila Amolo Odinga atuĩke chairman wa AU. Athiriti na mawakiri a Koimbũri maugĩte thitango ici itirĩ na mũthingi o wothe kuona President Ruto akoretwo agĩkiria thauti cia mũng'ethanĩro na njĩra ya gũikia ang'ethanĩri ake ngono. Ngwĩciria Raila kũgwa nĩ kũrarakaririe Ruto mũno, no amenye we arakarĩte ũguo araigua arakarĩte, ithuĩ tũrakarĩte maita 40. Tũrakarĩte maũndũ maingĩ tondũ we ndarahũthĩra mbeca cia health wega cia ũgima wa mwĩrĩ cina SHA nyũmba araka nowe ũragũra. It's a very frivolous charge. In fact, it doesn't exist in any books of law. It is intimidation. It should only be asked to clarify. And if he can be able to clarify, then that is his job given by the people of Juja. Igũrũ wa ũguo maugĩte Koimbũri ndarĩ na mahĩtia o mothe kuona nĩ ahetwo hinya nĩ gatiba wa gũthũrima thirikari gũkũ magĩkindĩra atĩ handũ ha kũnyitwo arabatiĩ gũcokerio kĩũria kĩa nĩ mbeca cigana ciahũthĩkire hĩndĩ ya kambĩini ya Raila Odinga agĩetha gĩturwa gĩa chairman wa AUC. That one of the biggest tasks Honorable Koimburi has is to impeach President Ruto. That particular allegation is sufficient ground to bring upon him an impeachment motion on the floor of the House, because that's the work of members of parliament. We will not be cowed. No tũgũthiĩ na mbere na kũũria Ruto ciũria ũtũnyite ithuothe ũgĩre arĩa angĩ ũkũgĩra, ithuĩ tũkũrũgama na mũingĩ wa Kenya nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ aruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu Koimbũri ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji agĩtanywo gũgatwarwo igoti-inĩ rũciũ thutha wa borithi kũrega kũmũrekereria na faini ya mbeca baribari. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩwega mũno Gĩtonga wa Wambui. President William Ruto nĩetĩkĩrĩte kũhe ngwatanĩro ya Azimio ũtongoria wa kamĩtĩ 15 mbunge-inĩ ya bũrũri na 5 Senate itemi rĩrĩa kũnina wagagu ũrĩa ũgũmĩire nyũmba ya icirĩro thutha wa itua rĩrĩa rĩratunyũkithirie Kenya Kwanza ũingĩ wa namba rĩtwa rĩu nĩ rĩritũ. Ũiguithanio-inĩ ũyũ Kenya Kwanza rĩu ĩgũthiĩ na mbere na gũtambũrwo ta mwahũ wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ icio cierĩ, Azimio ĩkĩiganĩra na mwena wa arĩa anini. Speaker wa mbunge ya bũrũri nĩ ahonokete ihahũra-inĩ rĩa kũhagũrwo rĩrĩa rĩratindĩkagwo nĩ Azimio. Ũhoro tũkaheo nĩ mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Erwa Nyambura. Thutha wa kũhũndũka na mũciĩ kuma Addis Ababa kũrĩa Kenya ĩratũngirio gĩconoko kĩa rũthiomi rwa ũbarũthi, President William Ruto aretereirwo nĩ mbunge ya bũrũri ĩrĩa ĩhandanĩire mĩrũgamo mĩrũrũ igũrũ rĩa kĩũria kĩa mwena ũrĩa wagĩrĩire gũtambũrwo ta wa arĩa aingĩ. Kũhorohia ndũgamano ici ũtukũ wa Jumatatũ thingira-inĩ wa Iregi, President aratabanirie mũcemanio ũrĩa ũrekinyirio nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki, Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, Aaron Cheruiyot, Stewart Madzayo, Kimani wa Ichung'wa, Junet Mohamed na Millie Odhiambo. This is Kenya and politics is not static. It moves, so you have to move with the realities of the day. President nĩ aretĩkĩrire kũhotha kamĩtĩ 15 mbunge-inĩ ya bũrũri na 5 Senate. Mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa maũndũ mahiũhĩire, Azimio ĩhetwo ũtongoria wa kamĩtĩ cia bajeti, ũgima wa mwĩrĩ, wonjoria na iganda, ũruti wa wĩra na ũnyitanĩri wa EAC. Kamĩtĩ icio ciratongoragio nĩ Ndĩndĩ Nyoro, Robert Pukose, Eric Mũchangi, James Gakuya na Wanjikũ wa Mũhĩa. Azimio no mahetwo iturwa 5 cia anini a aikarĩri itĩ kamĩtĩ-inĩ iria mekwĩyendera. Azimio ĩrĩgĩrĩirwo gwetha arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ici nĩguo wĩra wa mbunge ũcokererie hatarĩ gatithio. So if you no longer support government policy out there, you don't agree with it, surely wouldn't I be stupid to expect that when I give you the opportunity to chair a certain committee and help legislate, that you will do the opposite? You'll try and find ways of making sure that that law doesn't see the light of the day. So we are just giving people an opportunity to live within the political realities and the choices that they've made. Bunge-inĩ ya Senate, Azimio ĩhetwo kamĩtĩ cia mĩgũnda, ũkui, gĩthomo, hinya wa thitima na wonjoria. Arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ici nĩ marĩkĩtie kwendekithio Seneta wa Mombatha Mohamed Faki akĩheo kamĩtĩ ya mĩgũnda, Eddie Oketch wa Migori ekũrũgamĩrĩra ũkui, Seneta wa Kwamũrwo Betty Montet gĩthomo, Oburu Odinga wa Siaya hinya wa thitima, nake Issa Boy wa Kwale wonjoria. Nataka kusema zile watchdog committees kulinganisha na kanuni zetu za kudumu la bunge la Senate, zile kamati zinabaki na upande wa upinzani. Kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ cia bunge no gũtaũrĩtwo ta njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩrwo kuogokera Raila Odinga thirikari-inĩ thutha wa iteretha rĩa ithurano cia AUC. Odinga no erĩgĩrĩirwo kũgetha iturwa cia mamĩnĩsta, andĩki akaru, arũgamĩrĩri na amemba bodi kambuni-inĩ na honge-inĩ cia thirikari, mabarothi gatagatĩ-inĩ ga iturwa ingĩ. The members, for example, that have been affected by these changes is not just necessarily that they are an ally or they voted this way or the other way in a particular bill or motion. The leading indicator was the performance of that particular chairman. There are people who, on account of their being busy out there pursuing certain political goals, no longer come to the house. You see them, you find the house is half empty most of the time. So if you don't have time to come and attend committee sittings, you don't have time to come and legislate in the house, we felt that it will be better we accord you the opportunity so that you put your strength where you feel it is needed. Kuogokera Raila Odinga thirikari-inĩ na mbunge-inĩ nĩ ũndũ ũmwe, no thutha ũcio President William Ruto egũtigwo na gĩbarũa gĩa kũiganania marakara ma andũ arĩa mekũhutio nĩ mogarũrũku marĩa merekeire gũtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na rĩu nĩ tũkwamba gũikĩria oro hani tũgĩcokereria nĩ ũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa mbunge ĩraregire kwamũkĩra ihoya rĩa mũndũ kĩũmbe rĩa kwaga wĩhokeku na Speaker Moses Wetangula igua atĩ rĩtirakinyanĩirie mĩtaratara ya mbunge. Icio nĩcio tũgũcokereria nacio, reke twambe tũikĩrie oro hanini. Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Mbunge nĩ ĩregete kwamũkĩra ihoya rĩa mũndũ kĩũmbe rĩa kwaga wĩhokeku na Speaker Moses Wetangula ĩkiuga atĩ rĩtikinyanĩirie ikĩro cia nĩ mĩtaratara ya mbunge. Karani wa mbunge augĩte atĩ no mũmbunge ũrĩa ũraigua atindĩkĩrĩirio nĩ kwaga wĩhokeku na Speaker wagĩrĩire angĩrehe ndereti ĩyo mbere ya mbunge thikũ 3 mbere nĩguo yarĩrĩrio. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũharĩrĩrie riboti ĩno. Karani wa bunge Samuel Njoroge agĩcokia iboya rĩikĩtio nĩ Laban Omusudi kuma kĩũngano kĩa Grassroots Oversight Initiative tarĩki 6 mweri wa 2. Omusudi akienda Speaker Moses Wetangula aikĩrio kura nĩ ambunge ya kwaga wĩhokeku. Irũa rĩu nĩ rĩregetwo nĩ mbunge. Njoroge akiuga iboya rĩrĩ no rĩikirio nĩ mũmbunge ũrĩa ũraigua ũtindĩkĩrĩirio nĩ kwaga wĩhokeku wa Speaker thikũ 3 mbere ya rĩikĩtio ndereti-inĩ ya kwarĩrĩrio. Honorable Speaker, in reply, Kũringana na Omusudi, Speaker Wetangula akoretwo akĩagarara mawatho ma bunge akĩoneka kwenderera mwena wa thirikari matũ-inĩ make mamwe mamo marĩ kũnyita mbaru kũbagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Marũa marĩa karani wa bunge andĩkĩte mabinyĩrĩirie atĩ kũringana na watho gĩcibaũ kĩa 87 kwaga wĩhokeku wa President, Speaker, mũcirithania mũnene ona kana mũtongoria wa wabici ya mũingĩ wa ngathĩ ya igũrũ no ũtemanirio nĩ mũmbunge thikũ 3 mbere ya ndereti ĩyo ĩtemanĩtio mbunge-inĩ kwarĩrĩrio. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker. Ciumia igĩrĩ mbĩtũku, ambunge a mwena wa Azimio nĩ maumũrũrũkire mbunge makĩregana na itua rĩa Wetangula rĩkiuga ambunge a Kenya Kwanza nĩo aingĩ mbunge-inĩ, mũgarũ na itua rĩa igoti, ambunge aya makiuga cuma ya Wetangula ĩrĩ riko. It is going to be messy, it is going to be noisy, and it's going to have casualties. I promise you. Maya mokĩte rĩrĩ mbunge ĩcokereirie cikaro ũmũthĩ, maitho mothe makĩerekerio matũ-inĩ marĩa Wetangula ekũthiĩ na mbere gũtua thutha wa mbũkĩrĩra cia gũkorwo arĩ na mũthutũkanio matua-inĩ make. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Order, members. Nĩwega mũno Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩu thinacara ndagĩka 25 ĩkorwo nĩ ũkwenda kũiganania thaa na tũgagĩkwĩra karibu sana. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ona cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Harũ Njoroge mamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ Kenyans arĩa makoragwo kũrĩa Milton Keynes. Ndĩrerirwo ndĩmũgeithie mũno mwĩna Kamau na nĩmamwendete mũno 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 na Inoro. Geithĩkai andũ arĩa makoragwo kũndũ gwĩtagwo Milton Keynes. Ngĩhoka ndagweta rĩtwa rĩu rĩagĩrĩire. Twatwĩrwo nĩ Chef Sam Giggs kũrĩa mũciĩ mũnene wa Great Britain kũrĩa London. Imara Studios nĩtwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mbogua na aranjĩra ndĩmũgeithie. Mbogua Imara ũranjĩra ngũgeithĩrie Dr. Paul Kibisho na Governor 048. Wangũi wĩ kũrĩa Iowa geithĩka mũno. Ũranjĩra kũrĩa na nĩmũraremwo nĩ gũthiĩ wĩra nĩ heho ĩrĩa ĩ kũu na mbaa ĩrĩa ĩ kũu mwĩ below 0 degrees na gũtirĩ cukuru na wĩra ũraiga mũthenya rĩrĩa ĩno ngũcania ya ira ũmũthĩ gũtirĩ gũthiagwo thukuru. Ngigĩ wa Kenya itigeithĩka mũno. Mũndũ ũranjĩra haha etagwo Reverend Gĩthaiga onawe geithĩka hau hau ũrĩ. Mwalimu Eston nĩndakuona, George Mũkabi wa Kayore geithĩka mũno, Joe Mũndio naye geithĩkĩra hau, Mwalimu Jago nĩndakuona, Robert Salgo na nĩndageithĩka mũno na ũgeithĩrie andũ arĩa mũkoragwo na kũu nao mwena ũcio mũkoragwo na wakenyona nginya mũndũ ũgwĩtwo Charles Wang'ondu ũkĩmũgeithie mwena ũcio na wona nginya Mbage wa Kenyona ekoragwo kũu mwena ũcio wa US onake ũmũgeithie mũno mũno mũno. Good work wĩ harĩa kĩndũ geithĩka mũno no ũranjĩra wĩna ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya Bishop Komo nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake ararĩ mwarimũ wa ICD Gathanjĩ na akahurũkio mũthenya wa rũciũ kũrĩa Kamondo. Pole sana mũndũ ũgwĩtwo Bishop Komo nĩ gũtigwo nĩ mũtumia waku ũrĩa ũrarĩ mwarimũ wa ECDE kũrĩa Gathanjĩ na ndakĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Good wake harĩ kinu atĩ mũgakĩmũhurukia mũthenya wa rũciũ kũrĩa Kamondo. John Kibona wa Torito Gardens geithĩka mũno ũraiga Ngai omĩrĩrie Junior wa Gĩthogoro nĩ mũrata waku na ũkanjĩra wĩtagwo John wa Torito Care Center. Haya mũndũ ũngĩ arakanjĩra haha etagwo Florence wa Power geithĩka mũno Florence Power kana Mo Power geithĩka mũno ũraiga nĩ ũrerorera show o harĩa hothe ũrĩ karibu sana. Kuma kũrĩa Gatũkũyũ ka Mwangi twĩna mũndũ ũgwĩtwo nginya Gakoe nĩ thayũ thayũ nĩ Keva Evans Mũini. Reke nginyie hau nĩgetha nake Kamau ahutie andũ maigana ũna tũcoke tũcokererie na marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Nĩguo na no ngwenda kũheana pole kũrĩa mwena wa Banana Kĩamba gwa family ya Uncle Godfrey Ngugi wa Kamau ũrĩa ũkorwo akĩhurũkio ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Kĩongora. Poleni sana nĩ kwahurũke thayũ, Ngai arekire kwenda gwake. Nĩguo. Ndakora mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma akiuga ndarĩ na ũru no ngeithi arageithania rũcinĩ. Nĩ waciamũkĩra? Ndaciamũkĩra. He mũndũ wĩtagwo Gatua wa Willow Motors arauga God is good na arĩ kũrĩa mwena wa Kaba West nĩ ngeithi cia rũcinĩ atũma. Mũndũ ũcio ũngĩ ndona gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanyĩrĩ wa thoko ya Mũthurwa onake ndarĩ na ũru nĩ mamũkĩrire gũkĩruta wĩra. Michael Njogu wa itũra rĩa Kĩbĩrĩgwe kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga thengio mũno ngeithi ciaku cia rũcinĩ nĩ ciatũkinyĩra. O ũndũ ũmwe nawe Baba Jao ũrerorera kuma Heho Shopping Center. Nona hau ũraiga Heho nĩguo kwa mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Raw Material. Heho Heho. Rĩu ũngĩthiĩ Heho rĩ nĩ ũkuona Martin wa Raw Material. Nĩ heho kũrĩ mũno kana no rĩtwa? No rĩtwa. No rĩtwa. Rĩu kũu nĩ njũĩ cai ndwagaga. Ĩĩ kũu nĩ gwaga cai. Ĩĩ Martin wa Raw Material ũkĩgeithĩke mũno. Ĩĩ ũmũthĩ wahũra thimũ nĩ ngũkuoera. Ũngĩgathiĩ Eldoret nĩ ũgakora mũndũ wĩtagwo MC Majipia arauga ndarĩ na ũru nĩ atũgeithia rũcinĩ. Kada ya mzee moja ona ĩno ndakuona gũkũ kwa macho tatu o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo atĩ ũyũ kuma kũrĩa Mathioya aretwo arauga ageithirio mũmbunge wa Mathioya Mũgo wa Gĩcũkĩ. Mũgo wa Gĩcũkĩ mũheshimu ageithĩka na wageithio nĩ Ngure Jack. Nĩguo nĩguo nĩ thinacara na nuthu Kamau mathaa ma gũkũ Afrika ya irathĩro na ngwĩciria nĩ wega mũno tũthiĩ ngathĩti-inĩ tũgĩcoka twambe twĩkĩre cokererie na ngathĩti. Ndaugire ndigagũkararia onaniĩ Ona ũngĩnjĩra tĩri nĩ cukari no gwĩtĩkĩra. Ĩĩ. Koguo niĩ ngwĩtĩkĩra ũguo woiga Ĩĩ. atĩ tũthiĩ magathĩti-inĩ. Tũno tũkwamba gwĩkĩria kidogo. Ĩĩ. Yes. Tũcoke tũmũramũramũre ũrĩa mandĩkĩtwo ĩ hatarĩ kuongerera kana kũrutaruta. Nĩguo, O nĩguo. tiga Kũnokoreria. na gũtenderia iria Ĩĩ. ibatiĩ. Yes. Na twatenderia rĩ tũtigakĩrwo nĩ twahĩtia. Hatirĩ thĩna. Don't worry. Kamau. Oi. Ingĩre ngathĩti-inĩ no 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 niĩ ndĩrathiĩ ngĩroragĩra ngona atĩrĩrĩ, social media yaga kũrorwo rĩ, Ĩĩ. nĩ ĩgũthũkia andũ. Ĩĩ. Social media mũndũ aga kũmĩhũthĩra wega na tondũ yagĩrĩire gũgũteithia One. kũgĩa gũikara wegega, Tigo gũte. tigo gũte kana gũgũthũkĩria Ya, ũtũũro. na gũthũkia maica maku, maica ma mũciĩ waku, maica ma family yaku. Arabu nĩ tũkwenda tũgakorwo na ngoro nyũmũ kũmwe, tũtige gũkorwo tũrĩ ahũthũ mũno ngoro-inĩ na gwĩtĩkagia maũndũ na ihenya Ngwĩre matarĩ ngwĩre na social kũrĩa media marĩ. ũngĩtua kũmĩ simplify ĩhana atĩa? Ĩhana atĩrĩrĩ, ta ũgĩthamba mũndũ oka gũtinda akĩgucia gakatĩni Gũgũcũthĩrĩria ũrĩa ũrethamba. Ĩĩ. Arabu ona ithuĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa nyamũ icio rĩ, tondũ niĩ ndigĩkoragwo kũu rĩ, Ĩĩ. Nĩ hekwendwo mũndũ agĩe coko nditũ cia mũtũrĩre na ũkarora nĩa ũraria nao, nĩa ũracera nao, ndũkae gũteo nĩ andũ. Arata aku nĩa? Ngai ombire mũndũ na akĩmũhe hakiri ciake. Njoroge, ta rĩu rĩ, ithuĩ tũtirokaga gũkũ tene mũno. Ĩĩ. Nĩ kuga no nginya hwainĩ ũkĩinũke o gatene. Na ĩkĩona mũndũ agĩgwĩtĩra handũ kana akwĩre na kaũndũ between Monday nginya Thursday Nĩ kana ũremagwo. Friday, geka hwainĩ nĩ gekũrema. Ona nĩ ũkũremwo. No ta rĩu mũndũ angĩũka anjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũrata wakwa mũno ĩ, tũtindage bypass tumage kũu thaa thita cia ũtukũ, njoke Tũkũremanwo. ndĩmũigue na ndĩmwĩtĩkĩre, Tũkũremanwo. nĩngũhota kũruta wĩra. Tũkũremanwo. Ndaremwo nĩ kũruta wĩra rĩ, ithuĩ tigũgĩbutwo. Ĩni. Ndabutwo rĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ arĩheaga gĩa kũrĩa, nĩ arĩthomithagĩria ciana. Egũcoka kwandĩka mitandao-inĩ ũrĩa wĩremetwo. One ũrĩa aremirwo ũcio ũcio kwanja gwĩka na iromo, ũcio ũcio akorwo inoro. Orotagwo na mĩromo. One. Niĩ kĩndũ kĩngĩ ngwĩra Nĩ andũ. mũndũ wemenye. Kĩndũ kĩngĩ ngwĩra andũ. Yeah? Angorwo wĩna gathĩna tiga kwĩitũrũra 100%. Mm. Tiga gũthiĩ kwĩra mũndũ mathĩna maku mothe. Yeah. Tiga gũthiĩ kwĩra mũndũ njĩkaga gwakwa kũhana. Kaba ũcarie mũndũ ũtakũĩ. Ona ũtanetha mũndũ wa gĩthĩnji na tigũkararia rĩ, no na Ngai tambe ũhoe Ngai, ũkire wĩika ũguo na Ngai, ũhoe Ngai. Ngai nĩ aheaga mũndũ wa nja. Ambe ambe mũgerie gũsolve mathĩna manyu mũ Yes. inyuĩ ta rĩu Yeah. niĩ na ithuĩ ta rĩu tũngĩkorwo na gathĩna haha tu niĩ nawe rĩ, Twambe tũwarie. tũtanakinyĩria our boss Njogu rĩ, One. ona producer ndakambe kũmenya. Twambe tũcire, twambe tumere moime, tũhinge mũrango, twarĩrie harĩa. Ĩĩ, twĩra nĩ haha hathire hathire. Akorwo nĩ hathire. kũrũa tũrũe. Ĩĩ, ũhoro ũcio tũninĩre ha. Tũninĩre hau ũtanathi kũ no mũno nona Ngai. Ngai nĩ aheaga mũndũ wa nja ya thĩna ũrĩa naguo. Mahoya tu ĩiko ũguo, ũngĩhoya Ngai waku nĩ ũkũhe anja. Ndũrabatara gũthiĩ kũrĩ ataramu. Ataramu maingĩhire ĩ. Rĩu menye nĩwona rĩu Eh? ona haha ũrona ngathĩti kĩrĩa ĩraria, ĩraria ũhoro wa andũ maremetwo nĩ gũsolve kwao, Eh. moka gũtũhoya ũteithio, no rĩu tuoya mwena rĩ, tũkarumwo. No na ithuĩ hau nĩ tũthũkĩte, Njoroge. Ĩĩ, Bũrũri ũyũ tigua naguo tigua rĩ, we are playing with fire. Ya, bũrũri ũyũ handũ ho solve mathĩna marĩa wĩ naguo rĩ, ningĩ nĩ ũthire gũsolve mene. Rĩu ta rĩu tũrehete andũ aya maretwo Rapid Support Forces a kũrĩa Sudan, magoka gũthondeka thirikari ya ũregani gũkũ, makamĩanĩrĩra mũthenya Tũkoneka wa ta Friday. tũramĩnyita mbaru. Ĩni twakĩmahe ũikaro. Rĩu nayo thirikari ya kũu ĩkoria atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrasupport arĩa tũrahũrana One, nao. mũra support aregani, andũ arĩa mararehe haro gũkũ, na njũragano iria ciĩkĩkĩte Sudani nĩ nene na nyingĩ mũno. Ĩĩ, kuma Rĩu Bashir athiĩ nĩ gwathũkire biũ. Rĩu nĩ twĩkĩrĩte maroro ngumo itũ, Njoroge, ngumo ya bũrũri ũyũ, ngumo yakĩtwo mĩaka mĩingĩ ya atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa kũiguithania, ti wa kũrũithia. Ti wa kũrũithia. Bũrũri wa Kenya nĩ mũiguithania, ti munjuga. Rĩu tũthiĩte kwene nginya kuona ũtũraunjuga. Tũreka atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩire kuoya mwena. Twagĩrĩire atĩrĩrĩ, angorwo nĩ ũyũ Hemedi oka rĩ, kana ũyũ wa kũrĩa wa June toka rĩ, erĩ makerwo ĩhĩ, gũtirĩ mũndũ tũramũkĩra, ũkai One. inyuothe mũrĩ One. erĩ, mũke mũrĩ erĩ kana mũtigoke ũmwe ũmwe. Ta rĩu mũtumia akwa tũngĩhĩtania ore na nde tũtigũkĩhĩtani kana ore oke gwaku rĩ, wamũiga gwaku nĩkĩ? Ithuĩ tukuona ndoya mwena. Yes, kana nĩ Taken a ũramwenda. side. Ĩĩ, we ũramuoya nĩkĩ? Yeah. Wagĩrĩirwo oka ũnjĩte. Ĩmwĩre ĩhĩ, tũtikwaria ũndũ. Reke oke. Kamau oke haha. Oke o haha. Tondũ nĩ tũcire. tũronire mũndũ ũrĩa ũkinyaga mbere. One, nĩwe wĩtĩkanie. Rĩu nĩkĩo haha haroneka ũyũ wakinyĩte mbere gũkũ last year January rĩ. Tarĩ tarĩ we thirikari ĩreka atĩa? Ĩrenda aretwo Hemeti Dagalo. Nĩ tũthiĩ page 4. Hemeti Dagalo nĩ megũtũcambithia mũno, nĩ mekũhũrithia bũrũri ũyũ, na bũrũri ũyũ nĩ wakĩtwo na mathĩna mũingĩ mũno matukũ maingĩ. Rĩu mũthenya wa Friday atĩ nĩguo magacaini gũkũ, magakorwo na mũcemanio gũkũ Nairobi gũcaini a parallel government, to form a parallel government in Kenya. Tiga ũguo, ta rĩu nĩwaririkana January ya last year, ũyũ Hemedi rĩ, oka gũkũ Kenya rĩ, amũkĩrirwo na gĩtĩo kĩa mũtongoria wa bũrũri. Ta igue, in Ũũ nĩ January ta last gũteithia year, andũ matigane. Igue, nĩto igue gwaku nĩ kũhĩa, nĩ kũhĩa kũrahĩa. We woka. Ndamũkĩra mũtumia waku tarĩ we mwega gũgũkĩra. Kũngĩra wamuoya ona wamwĩra ũkũrara gũkũ, rĩikaraga gũkũ, nĩkĩ? Ndĩndiathũkia gwaku. Wagĩthũkia. Ndaigua January twekire Tũrateithĩrĩria ndigano January mwene. twekire atĩrĩrĩ, last year Kenya rolled out a red carpet welcome for Hemeti at the Jomo Kenyatta International Airport Presidential Pavilion, complete with traditional dancers. Twatwarĩte nginya nyakinyua. Imagine. Makaine njoro gwa gĩthĩnji. Nĩ wamenya ningĩ haha nĩ tũrahĩtanĩria na Kongo. Kongo nĩ maretire barũthi wao gũkũ, nĩ wamenya ũguo? Kongo nĩ maretire mũndũ wao. Ikĩo tũragũthirwo Tondũ kũrĩa Ethiopia. Tondũ gwatuĩka atĩ nĩ tũrateithia aregani me Kongo maretwo M23. Rĩu ningĩ Sudani nakuo nĩ twatonya, no president arauga atĩrĩrĩ, orio araugire bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa democracy. We cannot arrest anybody who issues a statement. Ndũngĩruta statement ũnyitwo wĩ Kenya. We do not arrest people for making statements. Rĩu rĩ, thĩna nĩ rĩrĩ, statement ya mĩmĩkĩra Nairobi rĩ, no yage gũkorwo na impact gũkũ Nairobi, no rĩu kũrĩa Khartoum rĩ, kana kũrĩa Kinshasa rĩ, ĩkorwo na impact ona kũrĩ mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ, tondũ nĩ marona ũrĩa tũreka. Ta rĩu Amerika nĩ yaregire andũ aya, tondũ andũ arĩa moragĩtwo Sudani no ũraigua moragĩtwo kĩmumu nĩ andũ aingĩ mũno mbara-inĩ ici cia Hemeti na mũndũ ũcio ũngĩ marũaga nake. Na maũndũ ma mabũrũri mangĩ nĩ tũtigane namo. Ta rĩu nona mbara ya Ukraine, nĩguo Amerika nĩ maroyanire na Russia. Nona ũgũtigwo ha? Ũgũtigwo hau no moyana nĩ tondũ wa Trump. Whichever the case rĩ, nona no ũtigwo gatagatĩ. Rĩu ithuĩ rĩ, tũngĩhĩtia tũ support party ĩmwe ya Sudan rĩ, gũcoka gũthiĩ Sudan ĩngĩ ĩgũthiĩ kũ? Pati ĩyo ĩngĩ. Haya, arabu twacoka tweka ũguo bũrũri ũyũ witũ ĩ, tondũ twĩ tha mũno ĩ, na nĩ twatongire ĩ, tũroya mirioni 130, dora mirioni 1, tũratwara Sudan. Tũroire dora mirioni hua ĩrekĩrwo kamũhuko na ndikogĩrwo ta koimbũri. Ĩno ĩno nĩ ũhoro wĩho. Oh, irathiĩ gũteithia bũrũri wa Sudan. Aya mararũa na aya twetĩkĩria mwao moke gũkũ gũthondekera thirikari ya ũregani kuo. The grand treatment ĩyo twatitire mehetire was noticeably more extravagant than what military leader Abdel Fattah al-Burhan had received. Nona nĩ marĩ moka gũkũ erĩ, no ũrĩa twatiriti ũrĩa rĩ, tiguo tiguo twatiritĩte ũyũ. Ũrĩa ũngĩ. Yes. Ya tũratiriti ũmwe wega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Tume hau tũthi page 3. Ndeto nĩ nyingĩ. Mũndũrũme ũmwe gwĩka ũguo kũrĩ mwaka wa 2009. Na ti tene, 19 tũrĩ o haha i. Ĩĩ, kũrĩ mweri wa ĩtatũ. Ah, ĩyo nĩ ta mĩaka 5 rĩu. 5. Aretwo 6. Bernard Kirui Kipkemoi wa itũra rĩa Magutek, Chepalungu. Kũ nĩ Bomet. Ĩĩ. Ũtukũ akĩũraga ciana ciake ithatũ. Amos Kimngetich amaitaga na mũhĩndo ta mbũri. Ui. Agĩita Amos Kimngetich wa mĩaka 11, Vincent Kiprotich wa mĩaka 8 na Emmanuel Kiprono, akĩmaita na mũhĩndo Na ta ambĩte ng'ondu. Na ambĩte kũingata Sharon Shirono. Shirono no nĩ mũtumia wake. Mũtumia wake. Akĩamba akĩmũingata, akĩmwĩra ambe ũthi kwanyu, agĩtigwo na ciana agĩcita ta mbũri. Acita na mĩhĩndo rĩ, cũcũ rĩ, rĩu ndeciria nĩ nyina wa ũyũ. Mamwĩtaga gũtirĩ mamwĩtaga gũgũ. Cũcũ gũgũ. Ĩ, gũgũ. Cũcũ nĩwe waiguire mũkayũrũrũko. Cũcũ akiuma rĩrĩa Kirui onire cũcũ rĩ, no kũrorire cũcũ kũingĩra nyũmba kũrĩa ciana ihumbĩra na mũrĩngĩti citĩtwo. Ciana icio nĩ ciakĩoirwo na igĩgĩtwarwo kũrĩa mocarĩ, na borithi makĩanjia gwetha Kirui. Nĩ acokire akĩnyitwo na akiuga tiwe woraga ciana, no nĩ oririo atĩrĩrĩ, ũrire nĩkĩ? Rĩrĩa cũcũ okire ũrire nĩkĩ? Ũrauga tiwe, no nĩkĩ gĩtũmire ũre na wehitha? Rĩu nĩ aranyitĩkanĩre na mahĩtia na arohirwo mĩaka igana. 150. O gĩkuũ kĩa mwana ararĩhirio mĩaka 50. O gĩkuũ kĩa mwana mĩaka 50. Na nĩ ũndũ wa kũratuĩka ũira ũrĩa kũnina ũrarutirwo family wĩgiĩ Kipkemei rĩ kana Kirui rĩ, ũrarĩ so much atĩ jaji ndarĩ na itua rĩngĩ, ndarĩ na ũndũ ũngĩ tiga tiga kũmũtuĩra. Kũmũtuĩra. Page Yes. 6. Yes, page 6 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Nĩ kũrarĩ na ageni kũrĩa mũciĩ wa Karen, kũrĩa gũikaragwo nĩ Deputy President Kithure Kindiki. Nĩguo. Nyuma hakuhĩ kuga Gachagua. Gũkũ nĩ Karen. Ĩĩ, nĩ Karen. Nĩ kũretĩtwo atongoria kuma Meru macemanie na professor, na nĩ arekire atĩrĩrĩ, nĩ araugire atĩ nĩ tũgũteo twaga kwĩrora na kwĩmenya, na tũgũteo nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ kĩndĩ kĩũroigire, because Rigathĩ wa Gachagua, what can he show for his time? Mĩaka ĩyo ĩrĩ Rigathĩ ararĩ deputy president rĩ, nĩkĩ angĩonania ekire? Nĩguo kĩndĩ kĩaroririe. Tondũ arauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa Gachagua angĩhokerwo, angĩrorerwo, angĩrahĩrwo na wĩra wake atĩ nĩ kũgayania a Kenya na misingi ya gĩkabira. Ithuĩ harerwo his biggest achievement was dividing the people of Kenya and advocating for tribalism. Atĩ kwa mĩaka 2 ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ararĩ deputy president, nĩ kĩndĩ kĩũrauga andũ a Gachagua mũtikandokere, wĩra ũrĩa mũnene Rigathĩ ararutire mĩaka ĩyo 2 nĩ gũtũgayũkania na kũrehe ũhoro wa ũkabira andũ a nyũmba. Nake Kalonzo Musyoka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo rĩ, tondũ arĩ vice rĩ wa Kibaki rĩ, hatirĩ wa gĩthĩnji ona kaũndũ kanini ũguo Kalonzo ekire kwao kana ekĩire bũrũri wa Kenya, tiga gũtinda akiuga ahĩtũkĩire gatagatĩ kao. Rĩu tũrakĩrwo mwĩmenyerere andũ aya erĩ, Rigathĩ na Kalonzo. Taigue, nĩ andũ matangĩmũteithia, nĩguo kĩndĩ kĩaroiga. Let's quote him. Eh? Some are telling us to leave government and wait for another government in 2017 that will be led by Kalonzo and Roots Party leader George Wajackoyah and others. Andũ amwe maratwĩra tume thirikari, tweterere thirikari ĩngĩ ĩrĩa ĩgoka mwaka wa 2027, ĩrĩa ĩgatongorio nĩ Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa kĩama gĩtagwo Roots nĩ Mĩri George Wajackoyah. That is fine because these are opposition leaders and can say anything. No wega ĩ, tondũ acio nĩ atongoria mũng'ethanĩro na gũtirĩ ũndũ matangiuga. But when Kalonzo comes to Meru County and asks for your support, no hĩndĩ ĩrĩa Kalonzo agoka gũkũ Meru amwĩre mũmũnyitĩrĩre rĩ, mũmũhe kura rĩ, ask him what he did in Meru when he was the vice president for 5 years. Mũkamũria atĩrĩrĩ, Kalonzo Musyoka, nĩ atĩa wĩkĩre andũ a Meru hĩndĩ ĩrĩa warĩ vice president wa bũrũri wa Kenya mĩaka 5 hĩndĩ ya Kibaki? I will give you my track record for 2.5 years. Niĩ rĩ, nĩ ngamũhe rekondi yakwa ya mĩaka 2.5, ĩ tondũ nĩyo gwĩkora deputy tiguo tũgĩthiĩ gĩthurano. Nake Kalonzo akamwĩra atĩrĩrĩ, mĩaka 5 rĩ, ĩrĩa arĩ vice president wa Kibaki rĩ, nĩ atĩa ekire? Haya, rĩu kũracoka ningĩ no araria andũ arĩa mara Tondũ hatirĩ kaũndũ ona kamwe Kalonzo arĩekĩra bũrũri ũyũ. Deputy president onake no ararakario nĩ Akenya arĩa marahũthĩra online kũnyũrũria president. Aramerire atĩrĩrĩ, araigire atĩrĩrĩ atĩ during his recent tour of northeastern Kenya, the president said the Mandera Road would pass through Rhamu, Elwak, Kobo, Kotulo, Tarban, Wajir, Samatar and Modogashe town. Some online users poked fun at the president's remark. Ĩtiguo ithĩ andũ marahũthĩra ũcio ta akaiga atĩrĩrĩ atĩ some Kenyans are making fun of a huge road project we are constructing between Isiolo and Mandera. This is a massive project that will complete the next 2.5 years. You can make fun of it online, but we are focused because it will be the same road that you'll be using to explain the people where we are and what we have done for them. Arauga andũ matige kũnyũrũria mũradi ũcio. Ũcio nĩ mũradi ũroka, nĩ project nene mũno ya kũhingũrania na gũkũ rũgongo rwa bũrũri, na nĩ araugire atĩrĩrĩ, arĩambaga gũthiĩ kũrora mũradi wa thirikari, agatigĩrĩra nĩ wekĩrwo mbeca, agacoka rĩu president agoka. No president ndegũconorithio rĩngĩ gũthiaga kũlaunch project cia thirikari igacoka ikaga kũrĩka tondũ wa wagi wa mbeca. Koguo kĩndũ kĩarauga wĩra ũmwe arĩrutaga nĩ kũrakwo bara, ĩ tuge Mau Mau, ĩno barabara itũ ya Mau Mau Road, na nĩ gwakwo by the way. Ĩ Mau Mau nĩ ĩrakwo. Mbeca ciĩho, kau nĩ kaũndũ ndĩrerirwo. Ah, agatigĩrĩra mbeca ciĩho, kĩrĩa gĩothe material cio, kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania kĩho, nĩgetha president acoke oke. No president arĩũkaga handũ hatarĩ na mbeca cia project. Mau Mau nĩ ĩrakwo mũno, tiguo ĩyo nĩ ĩrarĩka. Rĩu tũrakĩrwo haha atĩrĩrĩ, Njoroge, mwĩmenyerere kũrũmĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua na Kalonzo Musyoka, tondũ andũ acio hĩndĩ ĩrĩa mararĩ wabici Mĩaka yao hatirĩ ũndũ mangĩonania mekĩire bũrũri. Kalonzo arĩ vice president wa Kibaki, a very facilitative president. Kibaki asapotaga andũ ake mũno, eh? No Kalonzo hatirĩ ũndũ ekire. Haya. Ona kĩũmba kĩa ngũkũ ndakire kwao. Tuthiĩ page 7. Page 7 rĩ, nĩ Raila Odinga nĩ aracokire thutha wa kũhotwo. Kwĩ maraiga gũtungumanio, gũkurumana, kũhotwo, o ciothe, no ndanahota gĩtĩ gĩake kĩa AUC kĩrĩa arendaga, na araigire we ti mũndũ ũramũtindĩkĩrĩirie, nĩwe ũreci, nĩwe ũrathire arecarĩria gĩtĩ kĩrĩkũ. Gĩtĩ kĩu. Na aretĩkĩra na aigĩte ahotwo amewin, Kenya nĩ yahota, ahota Kenya nĩ yahota. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Njoroge, andũ aya a ODM rĩ, nĩ siasa nĩ numbers. President nĩ aramabatara mũno rĩu me thirikari-inĩ, na nĩ mũkũmothiathiĩra. Tondũ nĩ mũguokoka. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Mount Kenya nĩ yehereire president. Nĩguo ngathĩti ĩrandĩka. Ngathĩti ĩrandĩka atĩrĩrĩ, thutha wa kuona Mount Kenya nĩ yehera rĩ, rĩu Ruto no nginya eke mathabu make, eyũrie egũthiĩ na mwena ũrĩkũ. Na nĩ nĩkĩo- kwa aratũgĩrio, nĩ kwa arona angĩendwo na ihenya. Na nĩkĩo ũrona agĩthiĩ kwa ODM nĩgetha manyitane, na kũratuĩka ODM nĩ mekuongererwo itĩ, nĩ megũthiathiĩrwo. Ona he gĩtĩ kĩrenda gĩthondekwo kĩretwo gĩa prime minister, na nĩ na kĩrĩa rĩu maũndũ we maroka, na ũhoro ũcio ũratongorio nĩ andũ a President William Ruto. Gatiba ĩcenjio nĩgetha Raila onerwo gĩtĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkuo. No mwaria wa ndeto cia Raila arauga atĩrĩrĩ, aca, Raila thaa ici rĩ ambĩte kũhurũka nĩ ũndũ wa kampeni nditũ mũno ĩyo ararĩ nayo, na ndiguĩte kũndũ araheo gĩtĩ thirikari-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũraimire na ndeto ici etagwo mũmbunge wa rĩrĩ wa kũndũ gwĩtwo Belgut, etagwo Koech. Araragia gwa Citizen TV. Ararĩ Citizen, nĩho araigĩire atĩrĩrĩ, "We could even do better by having the office of the prime minister. I'm just having a wild thought on what could happen." No ithuĩ rĩngĩ nĩ tũrateng'era kuga maũndũ atĩ nĩ kũrathondekwo gĩtĩ, na nĩ kuga araigire atĩrĩrĩ, no gwĩciria, no ngĩmũtaũra araiga atĩrĩrĩ, no rĩciria rĩanjũkĩra meciria-inĩ, rĩciria ona rĩtegũbangĩirwo ĩ, wild thought, ĩtiguo ĩtiguo araiga, igue igue, "I'm just having a wild thought on what could happen." Rĩu kũratuĩka atĩrĩ, no nĩ ũhũthũ, andũ aya matiaragia ũguo, Njoroge. Ũngĩigua makĩaria rĩ, He ũrĩa moĩ. He ũrĩa moĩ. Kwanja andũ a Rift Valley rĩ, he ũndũ mũcire. Matia ndangĩaria o ũguo. Ah, rĩu Koguo na hareyugithia, "It is just a wild thought," no kwĩyugithia. Mũndũ ũrĩa kũratuĩka ũkũrĩrwo nĩ ũhoro haha rĩ, nĩ Mũdavadi. Raila aingĩra. Nĩkĩo andũ a Mũdavadi marauga atĩrĩrĩ, atĩ, "I can tell you that Musalia is not hungry for power," tondũ nĩwe ũkũhutio Raila atonya. Mũdavadi nĩwe ũkuona thĩna. Ti kĩndĩkĩ kĩndĩkĩ nĩ safe, kĩndĩkĩ sawa harĩa rĩ, mũndũ ũrĩa ũkwagagio nĩ Raila nĩ Mũdavadi. Kururĩra hau na tũrakĩrwo haha nĩ mũndũ wĩtagwo Ayubu Savula. Nĩ ndona kaũndũ we. Ayubu Savula. Savula arauga atĩa? Arauga atĩrĩrĩ, Savula, "Ruto is interested in an individual who can give him numbers in parliament." Ndarĩ na bata na mũndũ ũtarĩ na namba aramũhe. Nĩkĩ ũngĩmũhe kũrĩa bunge? Tarĩu Mũdavadi ena andũ igana mbunge? Na nini mũno. Haya, number two, nĩ arenda mũndũ ũngĩmũhe support base. Mũdavadi nĩ arĩ kwa Mũdavadi nĩkũ? Kwa Mũdavadi gwĩtagwo Vihiga. Arehire kura cigana? Nĩwe ũkũrũtũnga na nĩ araninire kĩama gĩake. Ĩĩ. Wetangula nĩ eng'ang'ĩtie. Haya, igue. Atĩa? Taigue kũratuĩka atĩrĩrĩ, Peter Kagwanja nĩ mũndũ wa maũndũ ma gũthathaũra motũũro moteti, araiga atĩrĩrĩ, "Mr Odinga is likely to push for more influence in Dr Ruto's administration." Ĩni na ndĩrerwo haha atĩ Raila na Ruto matirarekania. Ĩrathiĩ all the way. Andũ mareciragia Ruto na Raila nĩ megũtigana nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩkĩ. Aca. Na nĩkĩo marendaga rĩrĩ, Ruto na Raila rĩ, Raila ndakahote gĩturwa gĩa AUC nĩgetha oke aburuge ũ. Ĩĩ, ndaramũburuga. Mũmbunge Rĩu anga wa nĩmekũrutithania wĩra hamwe. Mũmbunge wĩtagwo Vincent Kawaya arauga atĩrĩrĩ, ũtaũre, "I don't see any reason why Raila would not support Ruto in 2027." Ndarona gĩtũmi kĩa Raila kwaga gũsupport Ruto 2027. "I foresee a formation between UDA and ODM with Raila playing a key role in Ruto's re-election." Arona ODM ĩkĩnyitana na Kenya Kwanza na mathondeke thirikari ĩrĩa Raila ekũmĩteithĩrĩria gũkinyanĩra na kuona tuĩka atĩa. Ũmenye Raila ndaroneka with the presidency likely to be out of the equation, koguo nĩ kuonania gũtironeka ta Raila akarũgama 2027. Arathiĩ kwĩ Ruto nĩguo kũrerwo haha. Ndũraigua ũrĩa marauga haha? My friend. You will be shocked when Raila jets back. Na rĩu arathire kwamba gũikĩria. When Raila jets back to join his brother Ruto. Igua? Ah, thikĩrĩria gaka. Atĩ when? When Raila jets back to join his brother Ruto, you will be shocked. Hĩndĩ ĩrĩa Raila egũcoka gũkũ bũrũri-inĩ anyitane na Ruto rĩu gĩa biũ, rĩu gĩa biũ rĩu tirĩ ya gũcarĩrĩria, andũ aingĩ nĩ makamaka. Raila will give us direction on where to go as a community and as a country. No na Raila agĩcoka Kenya, nĩwe akamũkĩrwo atĩa? Ta mũno ta mũtongoria. Ndakĩona kaũndũ kangĩ Ai, tekuonete. ai, ai, ai. Mũtikona mũkĩrĩ o gũkũ mũgakĩona live agĩcoka. Na kũratuĩka you will be shocked. Taigue. Junet Mohamed araiga atĩrĩrĩ, they will never as ODM party they have learnt their lesson and will never forget how some people reacted to the outcome. Taũrĩra maitũ tondũ nĩ arahũrĩire thimũ kũnjũria. Atĩrĩrĩ, atĩ ODM nĩ maronire ũrĩa mũrakenereire mũndũ wa wahotwo One. na matikarigane. Matikariganĩrwo ũrĩa mũrathĩnjire na mũranĩka rwathome. Nĩ maramuonire. Rĩu maroka manyitanĩte ta kĩrĩa. Kisumu Senator ũgwĩtwo Tom Ojienda arauga atĩrĩrĩ, ODM will support President Ruto for a second term. Wanyita? And the coalition agreement may include the possibility of having a DP from ODM. Yeah. Raila Raila ũyũ Andũ meragwo makarakara. Raila ũyũ Nona ngathĩti ĩrauga. Mena president thiĩ page 8 wa gĩthĩnji. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ gũkũ kũrathiĩ na mbere kũrĩa bunge kamĩtĩ itirĩ irathondekwo? Ta rĩu rĩ. Menye nĩ kamĩtĩ nĩ igũcenjio. Ũmenye wambe twĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, after mĩaka 2.5 ya ũtongoria wothe rĩ, kamĩtĩ ciothe cia bunge rĩ na ũtongoria waguo rĩ nĩ ũthũrimagwo rĩngĩ na gũkanjĩrĩria either gũgakindĩrwo arĩa mararĩ ho kana gũkarehwo andũ erũ after 2.5 years. No ndĩmorie makindĩre Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ. No ndĩakiuga etĩkĩte kĩraheirwo mwena wa Azimio. Nĩguo kũratuĩka macokie Ndĩndĩ. Matige gũtũhutĩria kau noko tũtigĩirwo. Ũcio nĩwe tũtigĩirwo hau matigane na Gĩkĩ kĩa budget, Ndĩndĩ. gĩkĩ kĩa budget nĩ Matige gĩtigĩrwo. kũhutia Ndĩndĩ Nyoro. Gĩkĩ nĩ gĩtigĩrwo Samson. Ya, kĩtĩ kĩu nĩ kĩrekwo Ici Ndĩndĩ ingĩ athiĩ na oyai. mbere. Ici ingĩ ka o harĩa tu mũtũtigĩte hau tu no mũtũtigĩire. Ndĩndĩ tiganai nake ona inyuĩ andũ aya mũrabanga Kĩu maũndũ kĩa kũu. Ndĩndĩ reke gĩikare. Ya, Ndĩndĩ reke athiĩ na mbere na ũkorwo wa budget. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩguo gũ-constitution- Mũgũkĩagagia othe. Ndĩndĩ, ha Ĩhĩ Ndĩndĩ. ona harĩa. Ha Ndĩndĩ Rĩu kũratuĩkire nĩtũkwara. atĩ maũndũ mau maraneirwo Liaison Committee. Liaison Committee ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kamĩtĩ ĩkoragwo ya machairman ma kamĩtĩ ciothe cia bunge. Nona? Ĩgithĩ bunge ndĩkoragwo na kamĩtĩ ta 18. Na o kamĩtĩ nĩ ĩrĩ chairman. Rĩu machairman mothe nĩ macoka magakorwo na kamĩtĩ. Nĩyo ĩtagwo liaison. Ũguo wĩra ũyũ kũnengerwo liaison no ũndũ ũmwe na kũninwo. No no tũtigĩrei Ndĩndĩ Ĩyo ya mau, Ndĩndĩ tigai tũtigĩrei. kũhutia hau. Aya nao matigĩheirwo nyingĩ Rĩu mũno. ningĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, ira gwatinda gũkĩ ĩno ya budget nĩ ĩrarehe thĩna. Ĩno ya budget ĩna thĩna tondũ Ndĩndĩ nĩ arutĩte wĩra ũcio wake ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ aterebete wega, nĩ mũndũ wĩna kĩoneki no ko gatigĩtwo gaitũ hau. Kau tũtigĩre o ũrĩa ũraruta wĩra gũthakwo. Arabu ndiakĩona kaũndũ kangĩ ge kũgia mũndũ ũrĩa ũngĩturwo gũtuĩka chairman wa kamĩtĩ ĩno mũngĩmũhe mũndũ kumbe nĩ ĩrĩ timeline ũmenye budget ndĩnanjia gũthondekwo ira. Budget yanjia gũthondekwo mweri wa 9. Akĩrĩ work in Rĩu ũmenye progress. Ndĩndĩ rĩ akoretwo na nyamũ ĩyo wega budget ĩyo wega nginya hau ĩkinyĩte na no magiĩke mũno mangĩcaria mũndũ mwerũ. Ta igua ũrĩa kũratuĩka. Kũratuĩka given the time sensitive nature of this document, the interim measure ensures that the budget process remain on track despite pending reconstitution of the committees. Nĩ handũ hena time sensitive. Ona document icio nĩ cia bata mũno. Marĩa Ndĩndĩ oĩ nĩ maingĩ na ma bata. Ma kuona mũndũ ũngĩ ũkũmenya maũndũ maya ona ihenya rĩ, kwaria marĩ, Ndĩndĩ nĩ arĩ kĩheo kĩa gũbanga maũndũ. Tũthi page 19 Njoroge. Tondũ nowe ũgĩtigĩtwo hau. Nowe. Mũndũ wa andũ kana? Haya, tambero kame page 12 hanini. Hena ũngĩ tũrona hau wa andũ kũrĩa mbunge tiga Ndĩndĩ. Reke Ndĩndĩ ikare hau. Ndĩndĩ ndarekwo tueke atĩ hau. Icio ingĩ oyai. Nĩ kĩa Ndĩndĩ reke gĩtigwo hau. Oya icio cia catering. Nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya catering kũrĩa mbunge. Ĩroraga ũrĩa mararĩ. Ũkuga tũthikũ, sorry. Tũthiĩ page 12 hanini. Page 12. Atiriri. Kũrĩ ha catering. Tamaka kwĩna watho ũrenda gũthondekwo wĩgiĩ ũhoro wa thayũ wa mũingĩ wĩtagwo Public Order Act, ĩrĩa ĩkũgirĩrĩria kũhũthagĩra andũ kũhuha biringi na kũhũthĩra vuvuzela hĩndĩ ya maandamano. Protesters will be barred from making noise, including blowing vuvuzelas, whistling and blaring loud music during street protest. Angĩkorwo watho ũcio ũproposĩtwo nĩ borithi nĩ ũgũkinyanĩra. Andũ Nĩ borithi marauga ũguo. Andũ mekage maandamano ta mumu, mũgathi mũkirĩte mũkirĩte ũguo, ona gũkira nĩ kwaria. Ona mũtingĩira solidarity forever. Moina rĩu mũkagĩrwo. Ona mũtingiuga must go. Kana kũhuha biringi, ihũni, kũhũyũka. Acha maandamano andũ magakira ki, mũgathi na bara ũguo mũkirĩte. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, America rĩ, gũkoragwo gũtikoragwo na inegene. Ũkani. Kumbe ati America iguana marahũthĩra ati America. Those of us who have been to the USA realize that there is minimal noise. Huko ti It is not America. there are no demos there. There might be 20 demonstrations ongoing at the same time, but you rarely hear any noise. Mr. Duna rĩ, niwe legal director wa NPSC, ĩtagwo atĩa? NPSC, National National Police Police Commission. Mr. Duna, reke tũkwĩre atĩrĩrĩ, maandamano rĩ nĩ impact na kũiguĩka kũu nĩkuo gũtũmaga maandamano mamenyeke. Rĩu atwĩra gũtigũkorwo na inegene rĩ, reke andũ manegene. Reke andũ arabu rĩ, Mr. Duna, andũ airũ ti wathũngũ. Kũrĩa America nĩ tofauti na gũkũ. Ithuĩ tũna hinya mũingĩ mũno wa gwĩtugutania. Mũndũ angĩenda Ithuĩ no kũruga- tũhũyũke mũthenya mũgima. Mũndũ angĩũka hau na vuvuzela rĩ, ĩtakĩrĩ ũru nĩ ũru nĩ kĩrĩa ingiuga kĩgirio maandamano-inĩ no kĩndũ gĩgwĩtwo matharaita. No mũndũ Mahinda gũka na mĩtĩ. anegene ũrĩa wothe kwenda, agĩtungumanagia bara, akĩruaga honi mavuvuzela pundo ciothe. Ona korwo maiga gũcina taĩri kweherio no njĩtĩkĩre. Mũndũ ahĩtũke bara no gũcina kĩndũ kũgirio. No ĩno ya kuga atĩ mũndũ ndakanegene na ndakahuhe vuvuzela na biringi rĩ, ai, ĩyo nĩ kũrehe thĩna. Ndigwĩciria Kenya nĩ kwarehwo public participation tondũ no nginya gakĩgererio ho rĩ. Nĩmegwĩtĩkĩra. Akenya ndirona magĩtĩkĩra. Tũthiĩ page kĩ, Kamau? Page 19, tũthiĩ na Ikuru wa Gĩthĩnji. Niĩ Kamau ndigũgũkararia, ndĩ page 19. Thengiũ, thengiũ nĩ kũnjathĩkĩra. Ona niĩ no ngagwathĩkĩra harĩa rĩrĩ, harĩa ũkũnjĩra tũthiĩ. Rĩu twĩ page 19 kũrĩa Nakuru County. Good morning. Kamau, ũhoro ti ũhoro mwega. Ta tũhe ũhoro ũkahora. Nakuru County gũtongoragio nĩ Governor Susan Kihika. O rĩngĩ andũ a Nakuru geithĩkai. Good morning andũ a Naikuru. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karaĩ Naivasha. Ĩ, Karaĩ nĩ ũkũhona wega nĩ ũtanakinya Naivasha town. Ĩ, barabara-inĩ ĩno nene ya kuma Naikuru gũthiĩ, kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, nĩ hathondekirwo thoko ya thamaki na ĩgĩtwo Karaĩ Fish Market. Twambe tũmenye yakirwo mwaka ũrĩkũ. Yanjĩrĩirie gwakwo hĩndĩ ya Governor Lee Kinyanjui na yabangĩirwo ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 380 Uu, matatũ. maũndũ mothe marĩke. Ĩ. Nginya ĩrĩke 389. Those are nĩ ndarora facts. One. Na gũkinyĩria rĩu thoko ĩno wa Gĩthĩnji nĩ ĩhũthĩrĩte mirioni 107. 107, koguo ĩtigarĩtie 180, 180. Na ndĩrĩ 280, 280 million. Ĩ, na ndĩrĩ yarĩka, ĩhana ũũ ũrona mbica ĩyo mũrona hau. Ũyũ wĩra mwĩroreri ũrutĩtwo na ciringi mirioni 107. Haha ng'ombe ĩrarĩa nja. Ũmerereirwo nĩ mahuti, nyeki, ona nyoka gũkũ ndũngĩaga mahuti-inĩ maya. Ũũ nĩguo ĩhana thoko, na anga nĩ ndĩmĩonete ngĩthiĩ Naikuru. Ĩ, mũndũ Nĩ ndĩrona. nĩamĩonaga, nĩ ndanjia gwĩciria ũhoro wayo. Nĩo ndeciragia nĩ kanitha ĩrakwo. Nona ndona tarĩ kanitha. Nĩ hatiho andũ mokaga kwendia thamaki. One ona yakagwo nĩgetha ĩteithie rĩrĩ andũ a kwendia thamaki makorwo makĩendia thamaki na ũtheru, makorwo na space ya kwenderia na mekĩrĩrwo nginya maburinji. No nĩ idea njega mũno. Mũno. The idea itself. Korwo nĩ yakinyanĩire, ũkorwo na maburinji gũkũ kira kĩndũ mendagĩrie thamaki ciao hau. No rĩu ũndũ ũyũ nĩ wakwamire, Njoroge, nĩ warũgamire. Thoko ĩno yarĩ ĩteithie ahũri a biacara andũ 300 mendagĩrie thamaki ciao hau. Na agĩka campaign governor ũrĩa wĩkwĩtwo Susan Kihika aigĩte nĩ agatigĩrĩra nĩ yarĩka. Orũrire bũrũri ũcio wothe akĩraga andũ project ĩno nĩ ngamĩrĩkia, ngatigĩrĩra nĩ yarĩka, no nginya andũ aitũ mone gwa kũrutĩra wĩra. Kuma hĩndĩ ĩyo athurwo na ehĩtithio nĩ akirire. Susan Kihika ndarĩ aria ndeto cia thoko ĩno. Njoroge, thikĩrĩria ngũhe ũhoro. Ndĩragũthikĩrĩria mũno. Nĩ kwenjirwo borehole haha thoko-inĩ ĩno, ĩrĩa yenjirwo hatarĩ ũtaaramu ona ũmwe. Arĩa metagwo geologist nĩ mokaga magakwĩra atĩrĩ, haha no wenje maĩ kana haha ndũngĩenja. Ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 9. Borehole ĩkiumaga 800,000 nginya 1 mirioni. Ya Naikuru yarĩire mirioni 9. Kayarĩ nakĩ? Niĩ ndiũĩ. Haya, go on. Na Ehe. Borehole ĩno We are listening. Drilled without expert input. Ĩno yathondekwo hatarĩ na maũndũ megiĩ andũ arĩa ataaramu. It produces a cubic meter of water per hour. Haya, cubic meter rĩ ĩmwe rĩ nĩ rita ĩmwe. Ũngĩkarigwo cubic meter rĩ ya maĩ rĩ nĩ rita ĩmwe. Ithaa igima nĩ ta gũtatia. Ĩĩ. Na yahũthĩra mirioni 8. Ĩĩ, mirioni 9. Mirioni 9. Borehole ya mirioni 9 ĩrutaga itata rĩa maĩ. Hey! Gakombe. Gakombe. Rita ĩmwe kona ikombe cigana? Tũtatũ tũtũ tũnini. Nĩ igĩrĩ kana nĩ- Tũtatũ tũtũ nĩ he twĩho twĩho tũnyuaga cai natuo. Gĩkombe kĩu gĩa cai rĩ rita ĩmwe ngwĩciria nĩ tũtatũ. Rĩu tũtũ tũtatũ rĩ, koguo harĩ ndagĩka 20 rĩ ĩraruta gakombe kau. One gakombe kau kamwe. Koguo tondũ angĩkorwo ithaa nĩ tũtatũ rĩ, koguo o ndagĩka 20 ĩkaruta maĩ gakombe. Ũguo mũthenya mũgima mbwahũrũ ĩno ĩrutaga maĩ mũtũngi. Mũthenya mũgima andũ mangĩenda kũnyua maĩ mau me ma kũnyua no inyure andũ atano. Ngai. Borehole ya mirioni 9. Rĩu project ĩno nĩ yatiganĩirio. Rĩu thaa ici vandals are having a field day. Ĩĩ nĩ andũ arĩa marathiĩ gũthũkangia na kwendia scrap. Kũiya cuma kũu, mabati maya, mũndũ arathiĩ kũu akoima na kĩrĩa kwenda. Indo cia mũingĩ. Mirioni 107. Ciathiĩ ũguo. Kĩnyamũ ta gĩkĩ no gĩakwo na mirioni 107. Nĩkĩ gĩkĩ gĩakĩtwo na mirioni 107? Kenya rĩ, Kenya nĩ ng'ombe ĩkoragwo na iria tondũ nĩ ĩgeragia tondũ rĩrĩ tũrekamagwo na ndĩrĩ yagwa. No nĩ rĩgwa mwaga kũmĩhe irio. Tondũ kĩndũ ĩheagwo no ũkamwo. Ĩĩ no gũthumwo gũthumwo. Ĩgũkĩgwa njũku. Arabu maheni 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 atongoria kũhenia andũ, kũhenia mũingĩ. Andũ a Naikuru mahenetio Njoroge makarorio na hamwe. Haya, coka hau hanini page 18 nĩgetha tũcoke tũrĩkie na back page. No ikara mũirĩtu ũrĩa ũragirwo kũrĩa Karatina University, nĩ tũraririe ũhoro ũcio. Bonita Ngatha wa Kariũki. Ĩĩ, mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kariũki araigua ũru mũno tondũ mwana wake rĩ nĩ mararagia every thrice a week. No wiki. Nĩ maragia maita matatũ. Tarĩu ona rĩa mũico rĩa merĩga kwaria rĩ, tondũ karathoma kairĩtu gaka karathomagĩra degree in education. Kerire baba wao atĩrĩrĩ, Daddy, I have no problem. I am fine. Have you paid my rent? Ũguo nĩguo baba warari. Icio nĩ ciugo iria baba wararirikana. Ũhoro wake. Na tũracikorire nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtaranyita rũgano rũrũ rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ arakorirwo akuĩte rumu ĩkoragwo na anake maigana ũna, ĩtiguo? Kũragwo. Kũragwo. Nĩ kũragwo. Nĩ kũragwo. Kũu ti gũkua nĩ kũragwo. Na ũrĩa ũrecirĩrio rĩ nĩ orĩte. Ũrĩa ũrecirĩrio kũraga nĩ orĩte. Roommate nĩwe wĩ thĩiniĩ. Umarĩ. Tũrĩkie na back page. Ĩ nĩũĩ gũthomithia mwana cukuru o mũthenya ahũthĩra mbia cigana? Gũtwara mwana cukuru. Ndarĩria. O mwana it costs school managers ciringi 378 daily to keep one learner in a national school in Kenya. O mũthenya ciringi 300 ta hakuhĩ 400 tuge around 400. Haya, ĩyo nĩ cukuru ya national. Extra county and county schools mwana gũthomera kũu o mũthenya. Icio ciĩtagwo provincial, ndaciririkana tene twaciĩtaga ũguo. Mwarimũ ahũthĩraga na mwana ũcio ciringi 358 o mũthenya. Mwana gũthoma akĩinũkaga mwana ũmwe ahũthĩraga ciringi 110. Kamĩtĩ reke njoke hau he ndona mbeca nyingĩ iria irahũthĩka ta rĩu harĩa nĩ ũhoro wa boarding. Tondũ boarding ĩrarĩa ciringi 180 mwana ararĩha ciringi 180. Reke njũrie kĩũria kĩa ũrimũ tondũ mũndũ ũrimũ nĩguo ũteithagia mũndũ kũmenya ĩtiguo. Thukuru na nĩ yakirwo, thĩ thukuru ndĩakirwo. Na marĩrĩ makĩgũrwo. Nĩakĩgũrwo magũrũ marĩrĩ rĩ. Na mwana eragwo oke na kamatirĩci. Ĩĩ na matirĩci okaga nayo rĩ na mĩrengeti rĩ. Boarding ararĩha nĩkĩ? Nĩ tondũ wa thitima. Thitima ĩkĩrĩ njĩkĩre haha. O ĩkando. Thitima ĩho ciringi 30. Mbeca cia mbeca ici ingĩ cia repair na maintenance rĩ ciho nĩ njĩkĩre. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ marĩhaga nĩkĩ by the boarding? Ona no ndigwo. Thukuru mbeca ici ciringi ici 180 irĩhagwo ciake irĩhagwo ũũ. Na mwĩrori angĩkorwo nĩ ndĩrahĩtia nĩ ndĩ tayari kũrũngwo. Haya, ta rĩu nĩ tũrerwo. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ boarding no igua nĩ twatarĩrwo maĩ, twatarĩrwo gĩa kũrĩa, twatarĩrwo nginya medical, twatarĩrwo personal emolument, twatarĩrwo nginya electricity and conservancy. Atangĩkorwo ici boarding ici boarding equipment stores. Harĩ tũthiĩ tuge thukuru ta Alliance for example. That's your national. That's a school. Ĩtiguo na nĩ ya mũingĩ. Nĩ ya mũingĩ. Thukuru yakirwo tene. Ĩgĩakwo tene na ti kĩndũ kĩngĩ maraka kĩerũ. No gwatuĩka atĩrĩrĩ mwana no arĩrĩhaga egũtũra arĩhaga mbeca cia boarding. Cia mwana cia mwaka. Rent ĩyo ĩthiaga tondũ nĩ ta rent. Rĩu marauga atĩrĩrĩ magĩtetera. Maica thaa ici mena goro ũkĩringithania na tene. Ta rĩu Mwaka wa 2015 kĩndũ kĩrĩa wagũraga ciringi 200,000 2015, 200,000, thaa ici kĩ 300,000. So kĩndũ wagũraga ciringi 2 mĩaka 10 mĩthiru, rĩu ũgũraga ciringi 3. Ndiĩ na thĩna na irio, irio o ũrĩa ũrenda gũtwĩra, tondũ irio nĩ cicenjagia, no ona no ciume ũmũthĩ kwagĩa kĩmera cigwe. Niĩ ndĩ na haha tondũ kĩrĩa kĩratũma njũrie ũhoro wa boarding rĩ, nĩ tondũ hena mbia cia repair, maintenance and improvement, wanyita? Yani nĩ ndĩrarengwo mbeca ingĩ cia rĩrĩ, cia repair. Ĩno ti rent ya mũndũ, wanyita? Korwo nĩ nyũmba cia mũndũ, mwandũ wakĩte cia gũkomborithia rĩ, no tũrorĩhagĩra rent. Rĩu tũrakĩrwo gĩthomo gĩkĩrĩ na goro ũguo. Koguo wa ciringi thĩ. 180 turenda nĩ kĩrĩa ndĩna thĩna nakĩo rĩ, nona ĩka mathabu kamau, taruta 378 ũrute 180. 378. Ũrute 180, tondũ nĩyo ĩrarĩ mbeca iria nyingĩ cia mũciari ũrĩa ũratwara mwana thukuru. Reke ndare na 378 minus 180. Ciroka 198. Rĩu ciringi 200 rĩ, o mũthenya ũrarĩhĩra mwana rĩ, atĩ warĩha nĩ boarding ĩrĩa rĩ. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, boarding na thukuru nĩ yatuĩkire ya thirikari, na nĩ ya thirikari ona kuma tene rĩ, nĩ tũtingĩkĩragwo nĩ cia kĩ? No ũmenye kwĩna security ĩrĩhagĩrwo. Ciothe ciĩho, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩkĩre ho. Ĩĩ. Okay. Tondũ icio nĩ cia boarding equipment stores peke yake. Anyway, angorwo ndĩrahĩtia rĩ, ndĩ sawa. Ndũrahĩtia, Njoroge, akĩrĩ ngathĩti tũramuramura. Haya, hena kĩndũ kĩngĩ ndĩrona? Andũ nĩ marenda o nĩ tũgũthomete icio cia mbeca nĩ tũgũcioya ngathĩti-inĩ ya The Standard, eh? Sawa, reke tũkinyĩrie hau nĩgetha tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. Rĩu rĩ, Nĩkĩ wona? No nĩ mũndũ watũma message, na nĩ message njega, good morning. He mũndũ anjĩra 1 cubic meter nĩ 1000 liters. Ĩĩ, angorwo nĩguo nĩ sawa. Ti lita, nĩngwĩciria nĩ lita 1. Ĩĩ, cubic meter o nĩ fiti ithatũ ithatũ. Ĩĩ, no ĩkorwo lita 1000 no ciganĩre 1 cubic. No ĩkorwo it could be. Ndio, ndio, hau. Ĩĩ, Ndio. angorwo twahĩtia nĩ sawa, tũtayarĩ tũtirĩ no tũhĩtie, no nĩ cubic meter bado no tũmaĩ tũnini mũno. 1000 liters per hour nĩ tũmaĩ tũnini mũno still. Magĩrĩirwo gũkorwo me maingĩ gũkĩra ũguo. He mũndũ arakara mũno nĩ ũndũ witũ kwarehe ndeto icio cia thoko ĩyo ya karaĩ. Na ti ithuĩ tũgĩciandĩkĩte. Nĩ ũrĩa twagĩcikora ngathĩti-inĩ, kana tiguo? Na tuorania ciũria tondũ citũrĩ ngathĩti-inĩ. Ũguo kũnyandĩkĩra message ta ĩyo, ti wega. Nĩ gũthima ũrathima wone ũrĩa ngoragwo. Ndikũrakara, nĩ ngũkũrathima, rathimwo mũno. Ndirakaragio nĩ message niĩ, ndĩna cũkũ nditũ. Yeah? Na mũndũ ũcio nĩ thũ ya ngoro yakwa, no Kamau ndekũrakara. Kamau ndekũrĩra. Kamau ndekũgirĩka nĩ ũndũ wa gũtũmĩrwo message ta ĩyo, amu twamuramura ngathĩti ta ũrĩa yandĩkĩtwo. Tarekena Na twasimu ngoro yakwa atĩrĩrĩ, ndĩkũinama nĩ ũndũ wa kwandĩkĩrwo message ta ĩyo. Reke tũkĩacimu nĩ rita 1000 per hour, ĩtiguo? Rita 1000 per hour rĩ, ũkĩgayania na 60 rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, o ndagĩka 1 nĩ rita 16. Koguo na mũtũngi ndũihũrĩte, maĩ mau magũteithia ũ? Mangĩigana andũ aigana? Tuge twaiga atĩrĩrĩ, rora, twaiga twa assume nĩguo nĩ tũkiuge nĩguo ĩratũhe rita 1000 per hour. Nĩ Njoroge, ndũtige kũri ciũria. Nĩ ũndũ nĩ wa mũingĩ, ti wa atakĩrĩ witũ, akĩrĩ atakĩrĩ wa waya marandĩka message ya itarĩ njega, ndwena ũrĩa nderanio haha nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa thoko ĩyo ya kara. Ndũtigane na mũingĩ. Tũtigane na Kenya, ĩ. Wa mahe ũhoro nĩ ũguo. Sawa. Nona ũrĩa ndacinũrwo haha nĩ kwaria ũhoro wa thoko ĩyo ya karaĩ na ĩkĩrĩ ngathĩti-inĩ. Tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard. Ĩĩ, na kang'ethe ndekũrakara, aca, ĩĩ, acio ti Kamau. Njoroge, nĩ twageithio rũcinĩ nĩ rĩrĩ na ngeithi njega mũno cia ngenia rũcinĩ, ndaigua ndacanjamũka. Nĩ twageithio nĩ Mr James Kiarie. James Kiarie na wamona ĩndona Kiarie. Ĩ, James Kiarie ndamuona. Ĩĩ, Kiarie nĩ atũgeithia rũcinĩ wa Royal Media Services. JK. Arauga, "Good morning, salimia wa Gĩthĩnji, endeleeni na kazi mzuri ambayo mnafanya." Thank you mũno, Mr Kiarie JK. Ona he mũthuri wanyandĩkĩra message, mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ, na nĩ ũkirĩte mũno, ũmũthĩ nĩ ngũgũcaria, ĩtagwo Captain Kanyagia. Captain Kanyagia, geithĩka mũno, nĩ wandarĩria wega mũno. 1000 liters Nĩguo. per cubic meter, tukaiga nĩ ona korwo no 1 cubic, ona korwo no 1000 liters rĩ, nĩ tũmaĩ tũnini mũno ũkĩringithania atĩ nĩ wĩra wa mũingĩ. Ta imagine itũra igima rĩrabatara maĩ mau na rĩrakĩruta 1 minute, ndagĩka 1 ĩkaruta 16 Alafu liters. borehole ĩno yahũthĩra mirioni 9 without experts input. Borehole ona ũngĩũria andũ arĩa menjaga marima ma maĩ. Ĩ andũ arĩa menjaga marima ma maĩ ona kũrĩa kũmũ mũno, Ĩ. nĩmo ndigwĩciria no ĩkĩrie mirioni igĩrĩ ithatũ, arabu ĩno nginya ona ndĩkĩrĩa, anyway, 9 million. Ciaingĩha. Mirioni Arabu 9. nĩ kĩĩ gĩkĩ tuona haha? Ah, nĩ tũcoke ho tondũ he mũndũ wanjĩra kĩũndũ ndaigua no ndikũrakara. Nĩ tũcoke ho page 19. Ah, niĩ Njoroge ndigũcoka kũrara na ũndũ. Eh, niĩ Ndĩũcokagĩria harĩa wokĩra. Niĩ Kenyans ndatiganire nao rĩu. Nĩgetha ũndũ ũyũ ũnyume, mi nataka initoke. Eh, sema ikutoke kama. Ĩ, ndĩrenda kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume ta nĩ tũcoke page Twerwo 19. atiriri, ngathĩti yatũtarĩria atĩrĩrĩ, rĩu vandals kana andũ arĩa maiyaga indo cia cuma maragĩa na kĩndũ gĩtagwo field day, maratũra kũu marengaga tũcuma magĩthiaga tondũ ũndũ ũcio nĩ watiganĩirio. Ĩ, mwĩroreri, ĩno nĩ thoko ya Karaĩ Fish Market harĩa Naivasha, ũkiuma Nairobi ũgĩthiĩ Naivasha. Mwĩroreri, wĩra ũyũ ũrutĩtwo haha, nĩ tuone mbica ĩno, wĩra ũyũ ũrĩte mirioni 107. Rĩu andũ arĩkaria gũkũ maraiga atĩrĩrĩ, handũ he gĩtuĩke gĩa thamaki rĩ, gũtuĩke gwa kwendagĩrio mboga na matunda. Kwĩna mbwahũrũ yenjirwo haha, mwĩroreri, ya mirioni 9 haha nĩ nyenje, ĩrutaga maĩ kĩ mĩtũngi 3 ithaa, Njoroge. 1000 liters an hour, a whole hour, tondũ 1000 liters nĩ maĩ manini mũno mũno mũno. Kĩndũ kĩa mũingĩ korwo nĩ borehole ya gwaku mũciĩ ona ĩngĩruta, ona ĩngĩruta less than that is a lot of water. Wakang'ethe ahĩtia nĩ ritho rĩake kuona page 19 ya Daily Nation. Tiga tinda ũkĩmaka, Kamau, niĩ kũu ndeherire. A project ĩratuĩka is now a white elephant. Ndahĩtia tu nĩ ũndũ maitho makwa nĩ mona page 19 ya Daily Nation. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily ya Standard, tũrerwo atĩrĩrĩ, Kamau, tiga kũmaka, don't worry, kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ ithuĩ tũrakunyanĩire mũthuri ũyũ gwĩtwo, tondũ Kenya, niĩ Kenya yagwetwo ngoragwo ndĩ mũkenya. Wanyita, Kenya yagwetwo ndũgeciria atĩ we wĩ wa Uganda kana wĩ wa Tanzania, Kamau. Okĩte gwĩka atĩa gũkũ? Or whatever he came to do rĩ, kũratuĩka igua ũrĩa kũratuĩka. Andũ matikare rĩu kwao na mathĩna mao, na ithuĩ tukĩna mathĩna maingĩ. Rĩu atĩ okĩte kũ launch ibuku gũkũ Nairobi, akĩabductwo na agĩcokio kwao Uganda. Rĩu rĩ, ithuĩ tũrakuithio mũrigo wa atĩ ithuĩ twamũneanire gwĩ thirikari yao twĩ ta bũrũri wa Kenya. Nĩkĩ? Tondũ kũratuĩka he was last seen, akoretwo kĩndũ gĩtagwo liberation struggle mĩaka mĩingĩ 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 mĩingĩ, na atuĩka anyitĩirwo haha Riverside. Na nĩ ũgũtũhete karũgano gake, ũgatwĩra atĩ arĩ minister thirikari-inĩ ya Museveni. Ona Mana nĩ ngũkwĩra ũthiĩ page moaine. thiĩ page 5. Nĩho ngũthiĩ tondũ nĩho wanjĩra. Page 5 rĩ, hau handĩkĩtwo Kizza Besigye's political journey. Haha page ĩno ĩngĩ haha page 5 handĩkĩtwo handĩkĩtwo nĩ hũthie mũno. Mũndũ wĩtwo Kizza Besigye arĩ party ya Museveni ĩrĩa yarũanagĩrĩra, yahũragĩrĩra ũkombozi wa bũrũri ũcio. Kĩama gĩake gĩtagwo National Resistance Army, na arĩ as Museveni's personal physician, arĩ ndagĩtarĩ wa 1981 nginya 1986 nĩ moaine. Mĩaka 5. Dr. Kizza Besigye nĩwe wathondekaga Museveni hĩndĩ ĩrĩa Museveni arĩ mũtitũ akĩrũa na wathani ũrĩa warĩ kuo. After Museveni took power in 1986, Museveni oya wathani mwaka wa 86 rĩ, Besigye akĩheo wĩra in different capacities na anatuĩka minister for state internal affairs. Makĩheo mawĩra manene mũno, ta rĩu arĩ minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri wa Uganda, akĩnengerwo wĩra nginya wa gũtongoria maũndũ ma ũteti. Na njĩra nguhĩ rĩ, Besigye atũrĩte mũndũ mũnene thirikari-inĩ ya Museveni. Mĩaka 13 thutha ũcio, 1999, nĩguo mahĩtanirie, tondũ anjirie kuga atĩ Museveni nĩ corrupt, akiuga nĩ ena authoritarianism, ĩyo nĩ ũhoro wa gũkorwo Ena kũhũra gĩthũri, gĩthũri na gũtigĩrĩria maũndũ ma ũhoto kũhe andũ ihoto ciao, nĩyo democracy. Akĩanjia kũhũranĩra gĩtĩ kĩa gĩkĩ kĩa Museveni. O gĩthurano gĩetanwo nĩ arũgamaga, nĩ arũgamĩte 2001, 2006, 2011 na 2016. 2021 ndarũgamire tondũ anyitĩrĩire, aigire handũ ha kũrũgama rĩ, egũsupport kada ĩtagwo Robert Changulanyi ũrĩa ũĩkaine ta Bobi Wine kũrũĩrĩra gĩturwa gĩa president. No araiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ, ngathĩti ĩratwandĩkĩra atĩrĩrĩ, Besigye arũgama 2001, 2006, 2011 na 2016 rĩ, he lost, but each time in polls marred by allegations of fraud and state intimidation. Awacindwo rĩ, o wacindwo gĩthurano gana nĩ kĩaiywo na nĩ arahahũrwo nĩ thirikari. Anora bũrũri maita maingĩ, na hĩndĩ athire South Africa mĩaka 4 kũra kũra. Mũndũ ũyũ nĩ akora mwagagie kwao. Mũndũ ũyũ nĩ mwagagie, Kamau. Nĩ mwagagie nĩ etagwo atĩa ũyũ wao? Museveni. Ĩĩ. Eh, Museveni anga nĩ agagĩtie mũndũ ũyũ. Museveni na mĩaka igana? Nĩ wathani-inĩ kana? Nĩ kĩndũ 80. Aingĩrire wathani-inĩ 1986, ĩtigo tuona haha. Andũ aingĩ a Uganda arĩa mena mĩaka 40 gũcoka na thĩ rĩ, matiũĩ president ũngĩ. Nĩ moĩ Museveni. Atĩrĩrĩ, wa gĩthĩnji, mũndũ ũkũingĩrĩra ngũĩ ene rĩ, Nĩ ta kũnyita kĩgũi Museveni aciarwo 1944, ena mĩaka 80. Besigye rĩ, Besigye ndika nĩ nguona mĩaka yake nĩgetha tũrore, nĩgetha tuone Besigye, Besigye, Kizza Besigye. Ena mĩaka rĩrĩ, ena mĩaka 68. Matigaite na mĩaka 12. Tũthiĩ page 8. Page 8 nĩ honde. Ici nĩ tũkwaria. Ici Page nĩ 8. tũkwaria. Page 8 nĩ igũtenderio. Ici nĩ ciugo ndĩretha, nĩ Ngai ũranjĩkĩra ciugo thaa ici. Nĩ ciugo iroka. Raila inclusion in Ruto government could shift power, sideline key allies. Kwĩna andũ Njoroge mekuona ruo thirikari-inĩ tondũ Raila nĩaingĩra. Na ũmwe wao, ũmwe wao nĩ ũrĩa ũtarĩ na arũmĩrĩri kana numbers kũrĩa bunge. Nĩ mũmũĩ kana mũtimũĩ, ndĩmwĩre. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, push for prime minister role may push away Ruto allies like Kindiki and prime cabinet secretary Mudavadi. Nĩguo ngathĩti ĩrauga. No mũndũ ũmwe ũroraga maũndũ na ritho rĩnenanene na nĩ mũtongoria wa kĩama kĩretwo PDP James Mwangi arauga atĩrĩrĩ, history has been consistent with Raila's entry to any administration. History nĩ tuonetie ndĩcenjagia mũno hĩndĩ ya Raila aingĩra thirikari-inĩ. Some people must pack and go. Hĩndĩ ĩrĩa Raila anaingĩra thirikari-inĩ, kuma rĩrĩa aingĩrire thirikari ya makĩrutithania ya nusu mkate, agĩũka thirikari ya ĩhĩ ya Moi yarĩ kĩ? Yarĩ cooperation. Cooperation, agĩũka nusu mkate, agĩũka ya handshake, na ĩno ya broad based. Hĩndĩ yothe anathiĩ kuo, kũrĩ andũ maingatagwo. One, some people must pack and go. Niwe wĩraga. Nĩ ene ngima. Deputy President Kindiki will be unmoved. Ũcio ndekũhutio. Ũcio ndekũhutio. Kindiki Because his constituency that he controls is important in the smooth running of this administration. Kweheria Kindiki rĩ, nĩ gũgũthũkia mũrutĩre mwega wa thirikari. Aya, na ũcoke ũmenye Kindiki mathurirwo Kindiki Agũthurwo, kurura, nona hau kwandĩkĩte ũkwendaga kuga gũthurwo. Rĩu tũngiuga atĩa? Acagũrirwo. He was appointed. Oh. Tondũ Gachagua nĩwe mathurĩtwo. Gachagua nĩwe wathurĩtwo. No, we have to be factual. We have to be factual. Rĩu hau hau Magathiĩ atĩa, hau by the- ana ndaigua ndatukanĩrwo kidogo. No Factually. nĩgetha no nĩgetha Raila atuĩke prime minister rĩ, no nginya tũthiĩ referendum. Ndũngĩcerehe gĩtĩ gĩa prime minister hatarĩ na referendum. Kwĩna guoya yahota gũtuĩka too costly and too messy. Gũthiĩ referendum. Thaa ici. Rĩu hegũthiĩ atĩa? Ndikana he maũndũ changes no ciĩkwo kũhĩtũkĩra hihi bunge. Tondũ kũngĩtuĩka ũhoro ũtwarwo bunge ndũĩ kũu ndeto itwaragwo ihĩtũkĩte. Yeah. Ici nĩ ikwario. Kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ wona Raila oka rĩ thirikari-inĩ rĩ, nĩ ekũ antagonize fence sitters and watermelons. Nĩ Antagonize. Nĩ ekũmarakaria. Fence sitters na watermelons. Tondũ rĩu hau nĩ harĩa heragwo uga mwena ũrĩa ũrĩ rĩu. Ũhoro wa gũikara, ũhoro wa gũikara, ũhoro wa gũikara rũgiri-inĩ nĩ harĩa heragwo rĩu. Raila aingĩra rĩ, nĩ gũkwanjia gũtestwo nyamũ ciĩtagwo loyalty. Absolute. You either with us or with the enemy. Haya, tũthiĩ page ĩngĩ. Page 11 he mheshimiwa ũrakuire wĩtagwo Malulu Ijedi. Nĩ he watho ararehaga warĩ wa gũtambũra na kũrĩha na gũtĩithia athuri a nyumba kumi, athuri a itũũra. Nĩ matiheo kĩndũ, yani matiroragwo na njĩra ĩrĩa page 11 nĩ arendekithĩtio. Rĩu kũratuĩka ĩrĩ njĩra ya kũmũtĩĩa rĩ, watho ũcio ũhĩtũkio ũcio wa gũtĩithia na gũtambũra wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ athuri a matũũra. Mũthuri ta Luka Mwangi wa kũrĩa Kĩamũmbi. Nĩ marutaga wĩra mwega mũno kũrĩa matũũra-inĩ. Athuri a matũũra kũgĩa watho ũkũmatambũra na kũmaheithia gĩtĩo. Yes. Na gũkorwo na kamĩtĩ village administration, village council. Tondũ nĩwona gĩcagi kwanyu gakona village council ĩrĩa rĩkoragwo na athuri megũtĩĩka. Not less than 3 and not more than 5 village elders. Na menya andũ acio no manine ũmaramari wa itũũra. Ĩni mũno, na matũteithia mũno. Tondũ nĩ moĩ, Yeah. na nĩ a kũu. Ĩni. Ona kĩrĩ kĩndũ kĩega mũno gĩa gũthiĩ nginya ona mũhĩtanĩtie mũciĩ gũthiĩ kũkaria nao. Mũgathiĩ mũgaikara na athuri acio ũkamera ũkamwĩra. Nĩngũragwo. Agaherwo ikara thĩ haha twĩre nĩkĩ. Na ndwĩraga athuri matiteng'eraga. Athuri matiĩkaga Na maũndũ ma nĩmathikagĩrĩria emotions. mũndũ. Athuri makwĩraga ta rĩu ũngĩthiĩ ũikare thĩ na athuri aya ũigua ona kĩama gĩkĩ kĩama kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gũcabicĩrwo. Ũkorwo na gathĩna ũthiĩ ũkore athuri acio a kĩama kĩama makwĩraga tũhe rũgano rwaku. Matikwaria. Ona gũtirĩ ũndũ megũkwĩra. Aca. Makwĩra ĩka ũguo ĩ thiĩ ũikare oro hau. Haya. Ũrĩa mũthitanĩte nake rĩ Ũka nawe. Ikara haha. Tũhe ũhoro. Ũkaheana. Magagĩthikĩrĩria. Na matirakũria in relation na ũrĩa ũrĩa gũkũrĩtie. Aca. Aca. Magakũria magakuria magathikĩrĩria. Rĩu o nĩ mamenyaga Kamau nĩwe mũthoga. Nĩwe munjuga. Kamau nĩwe munjuga. Makamenya no matikwaria mũgetwo inyuerĩ. Mũgakĩũrio. Rĩu mũgacoka gwakinya handũ ha kunwo mĩtĩ. Ithuĩ tũrĩ athuri nĩ tũgũikia kura. Mũndũ ũrĩa mũhĩtia nĩ Kama. Kamau. Rĩu koguo nĩ gũkwenda athuri idea ta ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Malulu Injendi, it's a very very important part. Ona ndaigua ndamĩsupport tũkorwo na village council athuri a itũra Na andũ akaheagwo ka maratĩĩka. allowance Yeah. kwanja maigire mahĩtũkire nginya watho mũndũ ũcio akaheagwo ka allowance kidogo. One. Ĩrĩa mwacemania ũyũ ti mũcara ekũheo mũico wa mweri. Ka Tondũ aingĩ- allowance kũhota kũruta wĩra wake tondũ kũrĩ andũ marĩragĩra arĩa angĩ mũno kwĩ andũ makuaga ũtũro wa arĩa angĩ na ũritũ na makorwo nĩ andũ maratĩĩka nĩ andũ atũgĩru thĩinĩ wa itũra nĩ andũ maraiguĩka Nĩguo. ti andũ mendagĩrĩra kana Yes. kũmenithia arĩa angĩ. Ũcio nĩ wendo wa mũmbunge ũcio ũratũtigire ũgĩtwo Malulu Injendi. Rũgama page 17. Mbeca nĩ nyihu. Kũratuĩka andũ aingĩ a Kenya matirĩ na mbeca mũhuko. Mũndũ arathiĩ nĩ arona indo nĩ igwĩte no ndarĩ na kĩndũ gĩa kũgũra. Mbeca iria cirĩ thĩinĩ wa system rĩ, money circulating within and outside the banking system, thaa ici nĩ ciringi tiririoni 5 bilioni 400 Na ma 90. Icio nĩcio mbeca iria ta rĩu ũngĩrehe ciaku ndehe ciakwa Mercy arehe ciake Jago nĩ arehe ciake Mũndũ wothe wĩna etagwo atĩa Ndigũrũ arehe ciake. One, ĩĩ. Nginya Magunazi arehe ciake. One. Mashawa Mizinga arehe ciake. Bishop Mwai oke na ciake. Othe maitĩrĩra tiroka bilioni tiririoni 5 na bilioni 400 ma naite. Icio nicio mbeca icio ciothe cingĩigwo no ciganĩre nyũmba. Trilioni 5 Gatarĩ trilioni 5 kĩrĩma. nĩ ciakĩrwo warehouses. Gatarĩ kĩrĩma. Gatarĩ kĩrĩma kĩa mbeca. Nginya iria mũndũ ahithĩte tũnini. Mbeca ciothe mũndũ ciothe kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo twĩrwo tũrehe. Nginya ona iria ci bengi. Kũratuĩka cigana ũguo nĩ ngathĩti ĩrauga Na kwatuĩka ti. mbeca icio nĩ igwĩte na thĩinĩ na 10 billion. Nĩkĩo ũraigua andũ magĩkaya gũtirĩ na mbeca cia circulation. No ũrĩa mũndũ ũiguaga kwĩna mbia. Nĩ hĩndĩ ũiguaga andũ makiuga ti kũũru. Gũtirĩ na mbia. Gũtikoragwo ona gũtuĩka kaĩ kwagĩra gũtiĩragwo ĩ. No gũkirwo gũkiragwo. Niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ anjĩrĩte kwagĩrĩte. Mũndũ arauga no gũcukuma. No gũcu-, no tũragiginyana. Ndirĩ ndaigua mũndũ anjĩrĩte ũmũthĩ nĩ kwega Kamau ũka tũrĩe kanyama bypass. Ndirĩ ndaigua. Ndirĩ ndaigua mũndũ anjĩrĩte hĩ ũmũthĩ thũkũmĩte. Atĩrĩrĩ hau mwena-inĩ tũkĩrĩkia. Sacco. Nĩ wamenya he andũ marĩire mbia cia Sacco? Ndaiguire ũhoro ũcio wa Cusco. 13.3 billion. Ciaiyirwo atĩa? How does money go? Mbeca ciyagwo atĩa? Gwa Cusco. Rĩu minister wa Sacco nĩ mũrakaru mũno Oparanya. Arauga ici Sacco ici. Nĩ gũcenjerio, nĩ gũgwĩkwo kĩndũ gĩtagwo shake up. Araugire Sasra nĩ kũheo magego, nĩ gwĩkĩrwo hinya mũingĩ biũ to strengthen the Sacco movement. Andũ aya mathũkagia Sacco na Sacco nĩcio itũtũirie Njoroge. Nĩũĩ nĩkĩ? Andũ a Sacco nĩ mamenyire atĩrĩrĩ, gwĩtagwo mĩcemanio ũmwe kana ĩrĩ inaia ya either AGM kana special AGM, ĩtiguo? Koguo andũ aya makorwo na mwaka mũgima wa gwĩka maũndũ marĩa mothe mekwenda. Amwe nginya wa gũcook, gwĩtagwo atĩa? Mathabu. Gũcook mathabu. Nĩ matĩkaga advantage ya andũ arĩa madepositaga. Tondũ nĩ njũĩ andũ amwe mana deposit mbeca, ũgĩthiĩ kũritaya wĩra, ũgĩthiĩ gũkinyĩra mbeca ciaku ũkerwo gũtirĩ mbia. Ta imagine ũraigaga tũbia twaku Sacco, nĩgetha rĩrĩa ũkaritaya rĩ, imwe nĩ ũgagĩsave ta pension. Ũgĩthiĩ kuoya ũkerwo gũtirĩ. No rĩu aya rĩ, aya nĩ rĩrĩ, aya rĩu ti Sacco Sacco, aya mararire mbeca maretwo rĩrĩ, Kenya Union of Savings and Credit Cooperatives, KUSCCO. KUSCCO. KUSCCO rĩ, KUSCCO, KUSCCO yoyaga mbia cia SACCOs. Correct. Tiguo? Correct, No mũndũ wa individual ndũngĩtwara. Rĩu ici SACCO matwara kũu rĩ. Gwa KUSCCO ikarũgamĩrĩrwo hamwe ci hamwe. KUSCCO akarĩa. Na mararire 13.3 billion mbia cia sako igatwaragwo gwa KUSCCO akorwo ndirahĩtia. Ĩ, nĩ tondũ ĩretwo rĩrĩ, ndaigua ĩretwo Kenya Union, ĩtagwo Apex Cooperative Body. Ĩno nĩyo ĩrũgamĩrĩire, nĩyo ĩrũgamĩrĩire SACCOs. Rĩu nĩ ĩkũikĩrio mũndũ ũretwo Sasira. Sasira nĩwe regulatory, nĩwe regulatory, nĩwe ũroraga ũrĩa iraruta wĩra. Na aici acio othe minister araugire othe icio mbia nĩ megũcokia, nĩ megũcitahĩka icio mbia, icio mbia nĩ mekũreha haha. Ndaigua, taigue atĩ the PwC audit, nona kambuni ĩrĩa auditaga KUSCCO ĩracokire kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ mathabu mau maruganie rĩ, macainirwo nĩ mũndũ ũkuĩte. Ariũkire agĩũka agĩcaina Auditor ũrĩa wacainire mathabu mau rĩ, akuĩte tene. Taigua. Ariũkire aumire kaburi agĩũka agĩcaina arabu agĩcoka kaburi. Taigua ũrĩa kũrerwo the PwC audit. PwC nĩ Price Water Coopers, Price Waterhouse Coopers, eh, ĩno nĩ andũ arĩa mekaga mathabu ma na mekaga ũthuthuria, nĩ auditor me gĩtĩo, imahetwo gĩtĩo, eh, marauga atĩrĩrĩ, the audit revealed that KUSCCO's cooked financial statements were signed by Alfred Basweti of Omenye and Associates, who is deceased. Nginya nĩ mũkuũ. Imagine kama uka ukaiga, yani kũrathikĩrĩria nĩ wakuire, yani. Nĩguo. Kenya rĩ, Kenya no kuo andũ mariũkaga. Oka agacaina, agacoka agacoka kaburi. Kaburi. Ningĩ mũthenya ũngĩ akariũka agoka agacaina document, ageka atĩ mararĩire mbia cia andũ, no nao megũtindĩkwo ĩ. Ha rĩu harĩa tũkinyĩte, Njoroge rĩ, rĩu gũtirĩ kũrĩa kĩndũ kĩene o ũguo. Ĩhĩ, wahutia kanyamũ kene rĩ, na ũkue mũrigo waku. Na utabeba mzigo wako, ti wa rũrĩrĩ we no ti rũrĩrĩ kana andũ anyu. Nĩwe. Ĩ, nĩwe acio nĩ mekũrũtũnga, neke tũkinyie hau ĩ. Kamau, nĩ wageithio nĩ rĩrĩ, nĩ Joel Mũcembe. Nĩ ndageithĩka mũno, Mr Mũcembe kuma kũrĩa Mathioya. Good morning. Arenda atĩa? Mũcembe, na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho, nĩ ararũgamire mũno na Junior wa Gĩthogoro. Mũcembe, andũ aingĩ no marege gũkwĩra, but nĩ ũrũgamaga na andũ. That's a good thing that you did, kũrũgama na mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena thĩna. Mũcembe, geithĩka na ũgĩe na mũthenya mwega. Joel Mũcembe. Ah, ũhoro ũcio nĩ mwega. Niĩ ndĩreharĩria gũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Joe Nyũtũ, na no tũrakĩmweterera agĩkinye. Joe Nyũtũ nĩ senator wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a. Kaira akinyĩte, ndũhe tu message igĩrĩ thome Ĩĩ, no kana thome message ithatũ. cigana ũna, ĩĩ. Ah, mzee Lucas Mwangi ũrĩa ndakwĩra wa kũrĩa Kĩamũmbi, ah, nĩ mwendi Noroma, nĩ atũgeithia rũcinĩ. Good morning, my friend Lucas Mwangi wa Kĩamũmbi. Arauga tũrĩ mĩtambo-inĩ, na arauga nĩguo harĩ bata nyumba kumi gũtambũrwo nĩ thirikari na magakĩheo kĩndũ, eh. Ĩĩ, nĩ makaheo allowance, no na hĩndĩ ĩrĩa macemania, to matigũcemania hĩndĩ ciothe, magacemania makaheo kanyamũ na ũkaheo airtime. Onakorwo ndĩmũgiria gũsupport rĩ, hau no support. Onakorwo ndĩmũgiria kũheana woni wakwa, hau no heane woni wakwa atĩ he bata athuri acio manyitĩrĩrwo na nĩ magũthondekwo village council. Ona no no matũteithie mũno kũrũa na ũmaramari matũũra-inĩ. Nĩguo, noguo Dr. Kamau Alanet araiga hau ha village council hena key. Ĩĩ. Nĩ kaũndũ kega, ũndũ mwega, nĩ ona ndũranindi gũtinda ũgĩteterwo, nĩ ũreyumĩria. Na nĩ twageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Marimũ Jagon, agatwĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe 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 ona mbeca iria ithicagwo nĩ thirikari cia kũrĩa mathukuru-inĩ rĩ, rĩmwe nĩ ikoragwo na mathĩna maingĩ mũno na itiũkaga hĩndĩ ĩrĩa ciagĩrĩire. Rĩu ũgakora rĩngĩ ũkũrũma tũrĩa twa harĩa nĩgetha wĩkĩona ũndũ ũrĩa ũrabatarania hĩndĩ ĩyo. Haya, he mũndũ wanjĩra nĩ Makamau, thoko ĩyo nĩ ũtanakinya Naivasha. Wakang'ethe hau ha thoko nĩ ũtanakinya maĩ mahiũ. Ai aca. Thoko ya Karai. Ĩ mwena ũyũ wa Karai, anga nĩ ũgĩthi Kayore, ĩtiguo? Ĩ highway. Ĩ, nĩ ti ũgĩthi Kayore, nĩ ti ũgĩthi Kayore. Ĩ, aranjĩra atĩ onake augaga nĩ kanitha ĩrakwo, na ndeciragia nĩ kanitha ĩ ũrĩa gĩakĩtwo ũguo, no nĩ twakĩona mbeca iria ĩhũthĩrĩte na harĩa ĩgĩkinyĩte. Nĩ indo cia mũingĩ, nĩ igũrũ rĩa mũingĩ gũkinyĩra indo cianyu. Nĩ twamwĩra thoko ĩyo ũguo mũrona yakĩtwo, ah, ĩrĩte mirioni 107 ũguo muona ĩmerereirwo nĩ manyeki na kĩ gĩothe. Ah, kwenjirwo borehole ya ciringi 9 million. Ah, gwa ithaa rĩmwe, borehole ĩyo yumaga maĩ Lita 1,000. Ah, lita 1,000. Lita 1,000 nĩ mĩtũngi 50. 50, mĩtũngi 50. Yeah. Na nĩ watara nĩ kĩndũ kĩa mũingĩ, ti kĩa mũndũ, maya ti maĩ makwa mũndũ ũmwe. One nĩ maĩ yathondekagwo ya thamaki, na nĩũĩ wĩra wa thamaki nĩ wendaga maĩ maingĩ Mũno, mũno, mũno. gũcithambia na kĩ gĩothe. Rĩu ũguo nĩguo thoko ĩyo ya Karai ĩkĩhana. Yanjĩrĩirie gwakwo o tene, nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩkĩrĩ yarĩka. Andũ a Karai nĩ merĩtwo nĩ ĩkũrĩka, na thoko ndĩkĩrĩ yakĩrĩka. Nĩ stalled project, nĩ white elephant. Kũndũ kũu kwĩna thirikari, bũrũri ũyũ wĩna thirikari. Thoko ĩyo ĩ bara-inĩ, atongoria othe makĩinũka mageragĩra hau, kana tiguo, magĩthiĩ Rift Valley mageragĩra hau na makona thoko ĩyo. Charles wa Rĩu mahĩtia Sabasaba. makwa nĩ kuga ũguo. Charles wa Sabasaba aranjĩra atĩrĩrĩ, good morning, sir. Good morning. Mũndũ ũgũthũire ndonaga wega waku. Waigua? Nĩguo. Mũndũ othe ũgũthũire rĩ, Ndangĩona ndarĩ hĩndĩ akona wega kaũndũ waku. kega gaku. Ĩĩ. Tũratanya gũkorwo na senator wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, nĩwe twetereire na ndagĩkinyĩte. Mheshimiwa Enjera agĩũka. Ĩĩ, nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Edward Kĩnyũngũ. Na Edward Kĩnyũngũ aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ akenaga nĩ ũrĩa tũrutaga wĩra. Thank you. Kũrĩ andũ ma appreciate-aga. Yeah, There are people who thank you, appreciate what thank you do, you. so don't Yeah, worry, thank you. don't worry about it. Haya. Arabu no nyende mũndũ akĩandĩka message rĩ, akeyandĩkagĩra akeuga we, no ti kuga we, uga niĩ ndigeka ona, no tiga kuga tũtigeka ona. We Tiga wĩ Njoroge. wika. Uga we haku kĩũmbe. Gathandũkũ karĩa gathiaga gwĩkĩrio kura, mũndũ athiaga Mũndũ eka. athiaga ika. Ũkĩandĩka message, uga niĩ Kamau, niĩ ndauiga niĩ, no ti ithuĩ. Uga we haku, tiga kugĩra harĩa angĩ, kana tiguo agĩthĩnji? Nĩguo. Tiga kuga atĩ niĩ, atĩ ithuĩ twoiga. Aca, nĩwe nĩwe, by the way. Mũndũ witũ wĩ ika. Ĩĩ, tiga kugĩra harĩa angĩ, Njoroge. Eh? Ndionire kwĩ andũ rũcinĩ mekwang'ania na ũtukũ me me gũkũ, me kũrĩa kũngĩ, nawe wĩ harĩa ũratinda ũkiuga ithuĩ. Ah, ah. Inyuĩ nĩwe. Ĩĩ, mũgĩtigana na mũndũ ũcio rũcinĩ mwarĩkia kũmuramura magathĩti, ndũmenya kũrĩa athire, ũguo ndũganjie kũmugĩra. Kamagä mũndũ wa Kenya etagwo Sharon, mtoto wa mama, iga atĩrĩrĩ, tugire nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya kĩtari ketũikĩrie tũgĩcokeria tũkũmenya kana senator nĩ agĩkinyire nĩgetha twĩke atĩ nĩgetha tũgĩtindĩke hau hangĩ.